Twekinyia nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mathiĩte na mbere gũkorwo makĩhanĩka, tũkũmenyithie marĩa maraire, thutha ũcio tũkorwo tũgĩkũmũrĩkĩra marĩa me ngathĩti-inĩ, na oho tũthiĩ na mbere ũkorwo tũgĩbanga mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩhana, na mũno makĩria tũkĩmũrĩka nginya ũhoro wĩgiĩ na ndereti ya mũthenya wa ira kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya 13 ya bũrũri, na mũno makĩria tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ na gũthũrimwo kwa andĩki akaru thĩinĩ wa mbunge ya gĩbũrũri nĩyo PSs, tũmenye ũrĩa marathiĩ na mbere gũkorwo makĩmũrĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩhang'o no ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere tondũ ndĩrakwĩrĩte mũthenya wa ira mĩhang'o ĩno ĩgakorwo ĩgĩtirihwo mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ na ũhoro mũhiũ mũno makĩria, kwĩ njamba ĩho na nĩ mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kuria ya Irathĩro kana Kuria East, arenda tuongerere kaunti ingĩ 5. Tũkoragwo na kaunti 47 na rĩu arakorwo agĩkĩendekithia tũkorwo tũkĩongerera kaunti 5. Kĩũria gitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ hihi no wende kaunti ikorwo ĩkĩongerera, nĩ ũretĩkĩrania na rĩendekithia rĩrĩ rĩa kuongererwo gwa kaunti ingĩ 5? Arauga kwĩna matũra mahinyĩrĩirio na akĩenda ta kũrĩa Elgon maheo gĩcigo hihi gĩa kaunti, kũrĩa kwa Ũkuria maheo gĩcigo gĩa kaunti, na ingĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na Njuguna wa Chege rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa magathĩti maitũ. Twarĩrie kũgerera namba itũ ya 071 9 6 7 7 6 7 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter at Wega TV, na nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkũmũrĩkĩra macio hamwe na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Good morning Njuguna. Good morning. Ĩĩ. Kĩroko kĩega, Ngai kũnyita ũgeni o rĩngĩ. Nĩguo. Tũrakĩrĩ nawe haha mũthenya wa ira. Tũrakĩrora marĩa maragĩthiĩ na mbere. Na ũmũthĩ no mũthenya ũngĩ mwega. Nĩguo. Nĩ Jumaine. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 15. Na guo mweri wa 11. Mwaka to ũrathira. Mwaka no ũrathira. Rĩu twatigia mweri ũmwe na nuthu rĩu. Exactly mweri ũmwe na nuthu. Tũkorwo tũkĩugĩra kũhĩrio wa 2022. Goka no ũrakĩharĩria maũndũ ma Kirithimathi. Ona kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, kwĩna andũ marĩ ho mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria maugire atĩrĩrĩ, korwo nĩ mũndũ wa gacohi augaga ndikakanyua rĩngĩ, korwo nĩ mũndũ ũtathiaga kanitha augaga ndĩthiaga kanitha, maũndũ ta macio. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, we nĩ ũkinyanĩirie maũndũ macio waugire nĩ ũkwenda gũkinyanĩria? Mwaka ũyũ ũgĩthira andũ aingĩ nĩ magũkorwo ndiũĩ ũrĩa twacitaga, he maũndũ marĩa mũndũ atanyaga mwaka mũgima. Resolution. No nĩ resolution. Na andũ nĩ mandĩkaga mũno tũbuku-inĩ twĩho. Rĩu mũndũ noho agũgĩcoka akĩrore kana nĩ agĩkinyanĩirie maũndũ mau. Nĩguo. Na ngĩnyite mwĩroreri wa ceceni ya Wega TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkiuma Ngo-inĩ, tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. No mbere ndaya kamũira twanjĩrĩirie, tũkoragwo tũkĩanjĩrĩria na ithoma rĩrĩa rĩkoragwo rĩgĩtũtongoria. Nĩguo tũgũthoma ithoma ritũ kuma ibuku rĩa Thaburi 125, rĩrĩ kĩrĩ ihoya rĩa thayũ wa andũ a Ngai, rĩrĩ ihoya rĩega mũno makĩria, na tũgĩthome kuma mũhari wa mbere. Mũhari wa mbere ũrauga andũ arĩa mehokete Jehova matariĩ ta kĩrĩma gĩa Zayuni kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka no gĩtũũraga nginya tene. Kamũhari ga kerĩ gakauga o ta ũrĩa irĩma ithiũrũrũkĩirie Jerusalemu, ũguo noguo Jehova athiũrũrũkĩirie andũ ake kuma rĩu nginya tene na tene. Kamũhari ga gatatũ gakauga mũthĩgi wa andũ arĩa aganu ndũgũtũũra wathanaga bũrũri ũrĩa ũgaĩirwo andũ arĩa athingu, nĩguo andũ acio athingu matikae gũtambũrũkia moko mao meke ũũru. We Jehova, andũ arĩa ega mekaga o maũndũ mega, o acio arũngĩrĩru ngoro. No rĩrĩ, andũ arĩa mahũkaga kana mahũkaga makagera njĩra iria njogomu-rĩ, Jehova kana Jehova nĩakamaingatanĩria hamwe na arĩa mekaga ũũru. Isiraeli kũrogĩa thayũ. Nĩ ibuku rĩega mũno makĩria rĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova atĩ makoragwo mahana kĩrĩma gĩa Zayuni kĩrĩa gĩtangĩenyenyekio, gĩtangĩenyenyio na njĩra o yothe. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ nĩ amatharaga kuma waganu-inĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ, nĩ kũrĩ andũ ega na kũrĩ andũ aganu. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Rĩu nĩ amatharaga. Merwo andũ arĩa makoragwo na njĩra njogomu. Nĩguo. Nake akamathara nĩgetha nawe wĩ mwega rĩ, kana mũndũ ũrĩa wĩ mwega rĩ, ndakagere njĩra-inĩ icio na ndakahutanie na andũ ta acio, nĩgetha rĩrĩa maraka kũhũrwo, tondũ Ngai nake marakara make nĩ hakinyaga handũ mageka atĩrĩ, magaitĩkĩra andũ rĩ. Na mwerekeri witũ tũgĩthiĩ mburiki ngwĩciria nĩ egũtwethera rwĩmbo rwa Mary Lincoln rugaga kamũhari. He handũ ugaga atĩ mbakũri cia mwathani ciakuhĩ kũiyũra marakara na nĩ cigũitĩkĩra andũ ake. Ngwĩciria rĩu nĩ kiugo kĩega mũno makĩria, na no wega twagĩkorwo tũkĩmenya atĩ Ngai nĩ agitagĩra arĩa marĩ ake. Gĩa bata mũno makĩria nĩ gũikara wĩ mũthingu na gũikara hau njũgũ na ndũkogomie njĩra. Tigĩrĩra atĩ njĩra ciaku nĩ nũngĩrĩru, maũndũ maku marĩgĩkoragwo makĩrĩ mega matukũ me mothe. Bwana Njũgũna. Hatarĩ ũndũ ta nganja, rĩu nĩrĩo riuma ithomo rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩrika thĩinĩ wa ngathĩti iria tũrĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ, twĩna ngathĩti ya The Standard, makĩria ma mũno twĩna ngathĩti ya Daily Nation. Nĩ tũrore gĩtwa kĩa ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard rĩ, ndona ĩkĩrĩirie ũhoro ũrakĩhutĩtie mũthenya wa ira, na no tũrahutĩtie rũcinĩ, na nĩ ũrakĩrarakire nginya arĩa magĩtagwo arũgamĩrĩri a honge cia ũgacerũ. Ngathĩti ya Daily Nation mũthenya wa ira rĩ, Nĩguo. gatuni-inĩ kayo ĩrageretie gũtarĩria na kinyi ũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi ũhana thĩinĩ wa ũgitĩri, na ĩragĩcorete borithi ĩgitĩrĩtwo mũno, no na nja ti kũgitĩre. Na ndĩrakorirwo ngĩkĩona arũgamĩrĩri kana anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ũgitĩri marakĩyumĩririe na maragĩikia mũhwa wao, magĩtongoretio nĩ Professor Kithure Kindiki. Ũyũ nĩ Minister wa Interior Security. Mũndũ ũgwĩtwo Kindiki rĩ, nĩ aracemanirie na mũndũ ũgwĩtwo IG mwerũ, mũndũ ũgwĩtwo Japheth Koome mũthenya wa ira, hamwe na arũgamĩrĩri matiganĩte, na mũno makĩria nginya commissioner wa kaunti ya Nairobi, na nginya kwĩna andũ maracenjacenjirio. Nĩ kũrĩ na andũ anga maronekire ta maregeretie nati, marerwo ambai mũikare kando, tũkũruta wĩra ũyũ. Ũrũgamĩrĩri-inĩ wa Nairobi. Wa Nairobi wa borithi, koguo nĩ maracenjirie. Na mũndũ ũgwĩtwo Kindiki araugire atĩrĩrĩ, criminals run riot as security chiefs talk tough. Na twathiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, hau harerwo ha talk tough rĩ, nĩ tũkũigua ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Kindiki, tondũ nĩ araugire atĩrĩrĩ, tũkũhũthĩra njĩra o ciothe, tũtikwenda kũmenya nĩ atĩa tũgwĩka, no nĩ atĩ tũkũrũmĩrĩra watho, na tũtigĩrĩre andũ aya othe nĩ megũkorwo magĩkĩnyitwo, na nĩ megũikio ngono, na nĩgetha mahe andũ thayũ. Mũndũ ũgwĩtwo Sakaja onake no araririe. Sakaja nake ndaiguire auga atĩrĩrĩ, he andũ erĩ ategũ tolerate kana ategũkorwo akĩiguithania nao, mũndũ ũrahaka kaunti ya Nairobi gĩko, illegal dumping, na mũndũ wothe ũrahĩngĩca andũ na kũgia andũ na njĩra ya wĩici kana njũragano. Ona ngĩcokerera o mĩario ya Kindiki, Nĩguo. araugire inyuĩ mwageria kũmemia thirikari, nĩ tũramũkirĩire, na rĩu nĩ gũka tũkĩte. Nĩguo. Na nĩkĩo kũrerwo atĩrĩrĩ, rĩu no morire, tondũ rĩu rĩ, gũtirĩ ũndũ ta nganja nĩ megũkorwo makĩmũrĩkwo na njĩra nene mũno makĩria. Ici cia ma CS rĩ, na ma PS rĩ, nĩ tũrahutĩtie mũthenya wa ira, mĩhang'o no ĩragĩthiĩ na mbere, na no tũkũhutia mũthenya wa ũmũthĩ, tũmenye arĩa maroririe ciũria mũthenya wa ira rĩ, maigĩrĩrwo rũgeo-inĩ rĩ, kana nĩ marahĩire, kana nĩ marombũthũkire me chonjo. Kũrĩa Manchester United rĩ, we, nakuo gwakanĩte ĩ, Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Mũndũ wĩtagwo Ronaldo rĩ, nĩ akoretwo na ihinda iritũ mũno makĩria, ona nĩ ndĩramũiguĩra tha mũno, tondũ rĩu twatigia thikũ 6 tũingĩre World Cup. Rĩu nĩ gũkoretwo kwĩna ngucanio haha na harĩa, na nginya nĩ ĩrakinyire handũ arauga ciaigana nĩ ciaigana, rĩu nĩ mũnogu. Nĩ kũririkana na window ya kĩndũ gĩgwĩtwo ĩtanahingwo ya kũgũra na thũgũrĩ ya athaki rĩ, nĩ endaga gũkorwo akĩendio, no makĩrega nake, ndakorirwo akĩendio. Rĩu akoretwo akĩhinyĩrĩrio, agathakithio rĩrĩa coach enda, akaga gũthakithio. Rĩu nĩ araugire coach ũyũ rĩ, ndikũmũhe gĩtĩo rĩngĩ, tondũ ndĩmũhete gĩtĩo na ngona ndĩratuĩka, araugire auga atĩrĩrĩ, I'm a black sheep. Na Manchester United nao nĩ mararutire ndũmĩrĩri, nao marakorwo makiuga ĩhĩ, ithuĩ tũtirĩ na ũru na Ronaldo, tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ, matinauga ĩĩ nĩ maretĩkĩrania na ũndũ ũcio, kana ca. Nĩ tũkũmũrĩka ndereti ĩyo, na ona mohoro-inĩ maitũ mũthenya wa ũmũthĩ no tũgũkorwo tũkĩharĩrĩria nĩgetha ũkorwo ũgĩkuũkĩrwo mũno makĩria kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ronaldo. Ĩno ĩkĩoneka tarĩ o mbĩtĩka yake ya mũthia ya World Cup, tũmenye egũkorwo agĩthiĩ harĩa na njĩra ĩhana atĩa, athakagĩra bũrũri wa Portugal. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ macio na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria. Ngathĩti ya Daily Nation no ndĩrona ĩkĩhutĩtie maũndũ matiganĩte. Ĩĩ, ngathĩti ya Daily Nation rĩ, onayo no ndona harĩa ũhoro wa, nĩ ndona Kindiki handũ. Nĩguo. Nĩ ndakorwo ndagĩcoka, nĩ ũkũhutĩtie ũhoro ũyũ wa icigo cia counties. Ndakorwo ngĩkĩona ũrĩa kũragĩtuĩka ingĩkĩgayanio. Nĩguo. Na ũhoro wothe ngwĩhoka no tũkũrora. Nĩ ndakorwo ngĩona ũhoro wa CBC, tũkĩrora, no akĩmũririkana hena gĩkundi gĩakĩũmbirwo nĩ president. Nĩguo. Kĩa gũthũrima ũhoro ũyũ wa CBC. Onaguo no tũgũkorwo tũkĩũrora ikereka-inĩ rĩa kerĩ twarika ngathĩti-inĩ. Nĩguo. Na ũhoro ũcio wa junior secondary rĩ, nĩ ũrarehe thĩna, tondũ tũmwana nĩ tũroria atĩrĩrĩ, ithuĩ twagimara rĩ, ningĩ tũikare o gũkũ primary. Rĩu ningĩ muga tũthiĩ secondary rĩ, tũtirĩgimaraga. Ndaiguire makĩaria ũguo na andũ ndĩrona ĩtomerio no ĩragĩthiĩ na mbere. Ona nĩ kũrariga atĩrĩrĩ, kana ona aya makuma junior, aya marathiĩ junior secondary, hihi magũgĩthiĩ gũthomera secondary, kana magũgĩthiĩ gũthomera gũkũ marathomagĩra primary? Hihi ũyũ nĩ ũndũ tũgũkĩrora na njĩra nditũ na tũrore kana hihi nĩ ũgũgĩtuithanio thĩinĩ wa kahinda karĩa kakĩheanĩtwo ka mĩeri 6, ona gũtuĩka kahinda kau ka mĩeri 6 onako no kanene, tondũ igeranio rĩu nĩ gũgĩikarĩrwo rĩragĩikarĩrwo January andũ magĩcoke cukuru. Ngwĩciria hau ha tũmwana ona niĩ nĩ haramakia, ndĩrenda kũmenya ũrĩa hegũthiĩ mũno tondũ wa rĩrĩ, nĩũĩ rĩu tũgĩthiĩ 88 rĩ, kana tũkiuma 8 rĩ, nĩguo imwana ciagimaragio cigathiĩ rĩu secondary. Na mũndũ angĩathire secondary ũtarĩ mũgimarie nĩ wakoragwo wĩna ihinda iritũ mũno. Nĩ ta trauma. Ĩĩ, nginya rĩu ndũngĩhota gũturanĩrwo na andũ arĩa angĩ, maũndũ macio mothe onawe tondũ nĩ ũraigua hihi ndirabatiĩ gũkorwo ngĩingĩra haha. Haya, ningĩ nĩ gwakorwo na kakurubu kangĩ ka rĩrĩ, imwana iria ciagimara igacoka igacokera, no rĩu mũtiakorwo mũhetwo result. Rĩu rĩngĩ result cirakiuma Dithemba mũico-inĩ. Nĩ ngũririkana ta hĩndĩ itũ kĩauma 28 na kũu thutha wa Christmas. Nona rĩu mũbatiĩ gũkorwo mwĩ January mũgĩcoka thukuru, rĩu mahinda ũgakora we nĩ wagimarire, arabataraga rĩ, acoka ũragĩa 125. Rĩu rĩ, mũciari akiuga hatirĩ rũtanganje, niĩ ndirĩ na mbũri ingĩkũhe ũrĩithie, ndirĩ na ng'ombe ingĩkũhe ona ũrĩithie. Mĩgũnda nĩ yanyihire. Nĩ yathirire. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka, ambe ũcoke wambe ũrore kana nĩ ũgũkinyia merĩ ma 50. Ĩĩ, na kũrĩa ũmenye nĩ kĩnyatha, rĩu ũrekĩra inyatha ta tũmwana tũrĩa tũngĩ na we wĩ mwanake. Ũhoro wa CBC nĩ ũrorwo. Ĩĩ, he mũrata wakwa itekuga ĩ, wakuaga mũbuto aumĩra cukuru rĩ, Akawĩkĩra. Akawĩkĩra. Ndarenda kuonwo bara. Ndarenda kuonwo bara, arabu rĩu nginya kĩnyatha rĩ, nĩũgũkora rĩu nĩekĩrire kĩnyatha kĩraihu. Kĩraihu. Ĩĩ, kĩrakinya rĩu mwarimũ ii nĩ kinya sama, rĩu makanjia kũgiana na mwarimũ. Angĩ nao rĩu tondũ nĩ anene rĩu o marenda kũhũra arimũ, rĩu nĩ hekũheana ũhoro mũingĩ mũno makĩria. Maũndũ macio mothe rĩ, tũgũkorwo tũgĩcokeria hamwe haha na thĩinĩ wa ngathĩti citũ, The Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, tũgũkorwo tũkĩmamũrĩka na tũmahutie na njĩra yagĩrĩire mũno makĩria, na ũhoro wĩgamaine nginya na he kaũndũ ka makia mũno makĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩkahutia. Ũhoro wĩgamaine na bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ kũratuĩka atĩ nĩguo mwagĩrĩru mũno harĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, gũbanga ũciari. Ai, nĩ tũkũmenya riboti ĩyo kana nĩ njĩkĩre mũkonde wega, tondũ nĩ kaĩ ndinamĩtĩkia ĩ, kaĩ ndinamĩhoka ĩ, no ĩ ngathĩti-inĩ nĩ ĩmwe tũgũkorwo tũkĩmĩrora, tũmenye mauga ũguo nĩkĩ na tũmenye nĩkĩ tũrakorwo tũkĩmĩtĩkia. Koguo mũikare o hau, maũndũ nĩ mega mũno makĩria. Ũririkane kĩũria gitũ nĩ kũrĩ na mũmbunge wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kuria ya Irathĩro, arauga atĩrĩrĩ, kaunti nĩ ciongererwo tũkorwo na 47, arauga ti njiganu, na tũgũkorwo tũkĩrora kaunti cingĩongererwo rĩ, nĩkĩ cigana, na nĩ maũndũ marĩkũ hihi mangĩkorwo magĩthĩgĩrĩria gũka na itacokia rĩu. Kabisa. Twambe tũikĩrie hanini, tũgĩikaria tũraikaria na rwĩmbo rũrĩa ngũkwĩrĩte, rwĩmbo Kamũhari rwa mũndũ ũgwĩtwo Mary Lincoln. Ĩĩ, nĩ rwĩmbo rũthaka mũno makĩria, ona maũndũ magĩthiaga ũrĩa maragĩthiĩ, ndĩrakĩigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, nĩ bũrũri ũgĩkũra. Tũikĩrie. Imenya ũrĩa gwĩka na ngoro citũ, tondũ maũndũ maya nĩ kwandĩkwo mandĩkirwo, nĩ ngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara. Maũndũ marĩa muonaga magĩkĩka, kwenda gũkwĩra nĩ kwandĩkwo mandĩkirwo, na matihingagio nĩ nyamũ, mahingagio nĩ andũ. Tũmĩhari tũu nĩ kwandĩkwo twandĩkirwo, na nĩ ngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara. Matũnũnũ iroko maingĩhaga, na mũndũ nĩkũra nĩwe wahingia kamũhari. Imenya ũrĩa gwĩka na ngoro citũ, tondũ maũndũ maya nĩ kwandĩkwo mandĩkirwo, na nĩ ngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara. Matũnũnũ iroko maingĩhaga, na mũndũ nĩkũra nĩwe wahingia kamũhari. Imenya ũrĩa gwĩka na ngoro citũ, tondũ maũndũ maya nĩ kwandĩkwo mandĩkirwo, na nĩ ngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara. Ririkana ikũriganĩrwo nĩ ũgwati, nĩkĩ ndaina njarahũre meciria manyu, mũmenye mbakũri cia marakara ma Ngai ci hakuhĩ araika macitĩrĩre thĩ. Nĩ ngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara. Matũnũnũ iroko maingĩhaga, na mũndũ nĩkũra nĩwe wahingia kamũhari. Imenya ũrĩa gwĩka na ngoro citũ, tondũ maũndũ maya nĩ kwandĩkwo mandĩkirwo, na nĩ ngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara. Matũnũnũ iroko maingĩhaga, na mũndũ nĩkũra nĩwe wahingia kamũhari. Imenya ũrĩa gwĩka na ngoro citũ, tondũ maũndũ maya nĩ kwandĩkwo mandĩkirwo, na nĩ ngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara. To mũthenya oro ũmwe ũkĩaga ĩ, o ũmwe tu. Ngombo nayo ĩgagĩtuĩka nĩyo mwene indo, gũkagegearwo. Ngai arĩkia gũthamaka agarũranagia maũndũ mothe. Nĩwe watuire Ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe. Mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ, o kĩmwe tu. Woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao. Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu. Riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega. Niĩ nĩnjũĩ gũtigĩkĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe, nĩgũkĩaga mũthenya ũtana ũrĩa ũngĩ, thikũ itianaine. Thome wangia no gũkĩa gwĩtanĩrwo iruga, kaĩ gũthiaga atĩa? Nĩ kuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake, mũkithia nĩ Ngai. Mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ, o kĩmwe tu. Woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao. Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu. Riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega. Owe Ngai ũrĩa ũkĩithagia mũthenya mwega, kĩithĩria wakwa, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakĩithĩirie ana wake wamwĩire Samueli, tondũ nĩ njũĩ anyũrũrania nĩ aingĩ topenina. Ngeithĩria mũthenya wakwa wa kĩrathimo, tuma thũ ciakwa tũnua. Mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ, o kĩmwe tu. Woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao. Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu. Riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega. Naguo mũthenya wa ũũru nĩndakũhoya, ndũkanareke ũkĩe. Mũthenya ũrĩa mũndũ akomaga nĩ kũrwara, ndũkanareke ũkĩe. Mũthenya ũrĩa mũndũ atagwo nĩ mathirĩ, ndũkanareke ũkĩe. No ngĩgoka Ngai ũkandeithia kũhotana mũthenya ũcio. Mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ, o kĩmwe tu. Woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao. Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu. Riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega. Mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ, o kĩmwe tu. Woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao. Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu. Riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega. Ngatho cia mwanya mũno makĩria ngũgeithio rĩngĩ na ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkiuma Ngo-inĩ. Good morning. Yako nĩ kamwe wa gĩthĩnji tũgũkora mũthuri witũ Njũgũna wa Chege, tũrakũmũrĩkĩra marĩa me ngathĩti-inĩ. Tũtanaikĩria nĩtũkũhutĩirie manyinyi marĩa magĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa itwe cia ngathĩti cierĩ, ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, na nĩtwacokeria nĩgetha tũgũkorwo tũkĩmuramura na kũrika thĩinĩ wacio cierĩ, tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana nginya ihinda rĩrĩ. Bwana Njũgũna, tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya The Daily Nation na gĩtwe kĩayo ndĩrona ĩkĩrĩire mũno makĩria ũhoro wa gĩthomo. Ũhoro ũyũ wa gĩthomo rĩ, nĩ mwĩkĩrĩre na njĩra nene tondũ ĩrauga place junior high in primary says Parents. Nĩguo. Aciari rĩ, marauga ciana cia junior high school itigakorwo igĩtwarwo secondary schools. Nĩguo. Thaa ici tũgĩkoragwo na primary schools na secondary schools, no mũtaratara ũyũ mwerũ wa CBC Nĩguo. nĩ ũrakorwo ũkĩendekithia gũkĩgĩe na junior secondary, na rĩu aciari marakiuga handũ ha gũgĩtinda ciana ici atĩ nĩ ciarutwo primary itwarwo kũrĩa secondary, nĩ cithomere o gĩthomo gĩkĩ kĩa junior, o kĩa junior secondary, gĩthomere o thukuru-inĩ ici cia primary. Nĩguo, atĩ twana tũtũ tũnini rĩ, gwatuĩka tũthiĩ tũthomere kũrĩa secondary kũringana na thirikari ya Jubilee. Nĩguo handĩkĩtwo haha, tondũ ona ngĩthoma na gĩthũngũ rĩ, ona handĩkĩtwo submissions signals a strong push to reverse the Jubilee administration's policy of sending young learners to secondary schools. Koguo marenda gũcenjia ũndũ ũyũ nĩgetha tũmwana tũtũ tũtigwo kũrĩa primary. No kĩũria kĩnene harĩa tũkũrania kĩa rĩrĩ, kamwana gaka gatigwo kũrĩa primary rĩ, nĩ gegũkorwo ge kagimarie? Ona Gegũkorwo ona kũhana atĩa? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũrĩa thukuru-inĩ cia secondary Nĩguo. kwaya gũkorwo na lot of congestion, kwaya gũkorwo na arutwo aingĩ, gũgakorwo na nginya gĩthomo kĩu nĩ gĩakĩaga gũkorwo gĩgĩtabanio na njĩra igwete. Na nĩ gũkĩona president rĩ, mũico wa kiumia gĩkĩ, ngwĩciria mũthenya wa Friday, andũ aya nĩ magakorwo makĩneana report. Ririkana nĩ kanjũ yombirwo ya mwanya, nĩyo ĩgĩtagwo na gĩthũngũ task force, ya gũkorwo magĩthũrima na kũmũrĩka maũndũ matiganĩte. Makoretwo magĩcera kaunti itiganĩte. Angĩkorwo ndũkĩmonete rĩ, ndikĩũĩ kana ndwakĩmenyire mĩcemanio yarĩ kũ. Ngwĩhoka no Kĩu nĩkĩo magũkinya. kĩũria kĩnene, na ngwĩhoka no megũgĩũka thĩinĩ wa thikũ itiganĩte. Makoretwo me kaunti ya Kirinyaga, magathiĩ kũrĩa kaunti ya Mombasa, yani kaunti-inĩ ciothe gũtigĩrĩra nĩ makorwo makĩamũkĩra mawoni kũrĩ andũ matiganĩte. Na rĩu kamĩtĩ ĩno ya mwanya nĩ ĩgũkorwo ĩkĩneana riboti kũrĩ president gwĩkinyĩria mũthia wa mũico wa mweri ũyũ, nake president akorwo agĩtua matua. Matua ma mũthia magatuo nĩ president, etĩkĩrie kana arege matua marĩa magakorwo magĩtuĩtwo nĩ kanjũ ĩno. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya hihi kana ciana ici rĩ cirĩkiumaga primary cigathiĩ direct kũrĩa ĩragĩtwo JISS, kana junior secondary school, kana magĩgĩikara gũkũ primary magĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩthomera gũkũ nginya megũthiĩ senior, tondũ kũrĩ na junior na senior. Na no Tũgũkorwo wega tũkĩmenya. No wega tũmenyithie mwĩroreri atĩ Nĩguo. Task force ĩno yakorirwo ĩgĩturwo nĩ president, yaturirwo kahinda-inĩ ka mĩeri 6, na agĩcoka akiuga o kahinda-inĩ ka mĩeri 2 Nĩguo. nĩ ndĩrĩbataraga riboti kuma kũrĩ inyuĩ ndakorwo ngĩnengera wĩra ũyũ. Nĩguo. Koguo o mĩeri 2 ĩgĩthira, mũgatigĩrĩra nĩ muoka nĩ mwanengera riboti ya harĩa mũkinyĩtie Nĩguo. maũndũ maya makorwo mũgĩthũrima gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC. Nĩguo. Kaũndũ kangĩ bado kangĩ tũngĩkorwo tũkĩmũrĩka nĩ ũhoro ũgĩmainie o tũkiugaga maũndũ maya mothe nĩ maretererwo, toguo Njũgũna wakorwo ũkĩgweta ũhoro wa mahinda na kĩ. Kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, kwĩna ciana thaa ici cireka kĩgerio kĩu? Tondũ rĩu thĩinĩ wa thikũ ciũkĩte cigana ũna, Kanja ya mweri 28 hau. Nĩ gũkorwo koguo nĩ mũico wa mweri ũyũ, na nĩguo president yakwa akĩamũkĩra riboti ĩno, tũkorwo tũkĩmenya kana nĩ agakorwo akĩhĩtũkia. Kĩũria kĩnene, arutwo aya mareka kĩgeranio mena mwerekero ũrĩkũ? Marĩkia marore kũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene mũno makĩria, tũmenye kana ciana ici rĩ nĩ igũkorwo igĩthiĩ na mbere gũikara secondary, kana igũthiĩ na mbere gũthiĩ secondary, kana kana cigũikara megũikara kũu primary. primary. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene mũno makĩria, na tũbatiĩ gũkorwo tũgĩcokerio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, tondũ nĩ kũroneka ta kwĩna slowness nene mũno Kwĩna kaũndũ makĩria. keho. Ka kahora, gũtwara maũndũ kahora. Ũhoro ũcio wothe rĩ wĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa karatathi gaka ka Daily Nation, karatathi-inĩ ga page 7, na nĩ ũkĩona maũndũ macio mothe twakorwo tũkĩhutia no magĩkĩrĩirwo gũkũ, na nginya kũrĩ na mbica ĩkĩrĩ hau. Mwerekeri witũ nĩ egũkorwo akĩmanengereria mbica ya page 7, ũhoro ũkĩgĩmainie na andũ rĩu arĩa magĩthiĩte na mbere gũkorwo makĩamũkĩra hihi kana kũheo kanya gũkorwo magĩkĩũria ciũria na gũcokia ciũria iria marakĩũrio nĩ kanjũ ĩno ya mwanya. Mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Rigathĩ wa Gachagua rĩ, nĩ araugire implementation ĩna bata mũno makĩria. Nĩ kũririkana mbere ĩyo rĩ, andũ aya a Kenya Kwanza, tondũ rĩu nĩ tũngĩkiuga nĩo makĩrĩ na keki nene ya thirikari ĩno rĩ, makoragwo makiuga Na CBC mahũraga mũbango ũyũ na njĩra nene mũno. Kwanja mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi Nĩ akoragwo akiuga ona ĩbatiĩ ndamendaga. kweherio yothe. Na rĩu ningĩ president nĩ acokire agĩkorwo lenient na agĩkorwo agĩkiuga ĩhĩ, tũgũkorwo tũgĩikara thĩ twaranĩrie, tigĩrĩre atĩ maũndũ mothe nĩ mathĩngĩcirwo, na nĩma nĩ mambĩrĩria gũkorwo magĩthikĩrĩria, na tũkwĩhoka atĩrĩrĩ, maũndũ mothe nĩ megũkorwo magĩkĩagĩrĩra na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria. Icio rĩ, reke tũtigĩre hau na twĩhoke atĩ maũndũ mothe nĩ megũkorwo makĩagĩrĩra Makĩrorwo. na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria. Gĩthomo gĩa CBC, competence based curriculum, nĩkĩo gĩagĩkorirwo gĩgĩũka, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩhĩmbĩria. Hatikĩrĩ ũndũ ta nganja no gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere hau ha tũmwana rĩ, no tũgweterera tũkĩmenye ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩkĩhana. Na ona mawoni maku no ũtwĩre kwĩra namba itũ ya 0719737737 kũrĩa ga Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter @WegaTV. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, bwana Njũgũna, reke tũhutie riboti ya mwanya mũno makĩria hwaĩ-inĩ a rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩgĩmainie na kaunti kuongererwo. He mũthuri wĩ haha rĩ, arauga atĩrĩrĩ, Kaunti nĩ ciongererwo na gĩtũmi enakĩo arauga atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ kuma kũrĩa kwa marginalized kana arĩa makoragwo mahinyĩrĩirio nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ ti aingĩ, nĩ marakorwo makiuga atĩrĩrĩ, ta maka ithuĩ tũrĩ ahinyĩrĩrie, ta maka ithuĩ nĩ tũkwenda kaunti ingĩ ithano. Na marakorwo makĩendekithia atĩa, bwana Njũgũna? Marakorwo makiuga atĩrĩrĩ, kuma harĩ kaunti 47 iria bũrũri wĩnacio thaa ici, gũkorwo gũkĩongererwo ingĩ ithano ikinyĩrie 52. Marakorwo makiuga atĩrĩrĩ, ndiũkaga ngũkĩmĩthoma na Gĩthũngũ. An MP has drafted a bill seeking to create five new counties to protect the rights of marginalized communities. If the plan to amend the constitution sails through, Kuria, Mount Elgon, Teso, East Pokot and Mwingi will be the new counties. Ĩĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, ĩĩ, Kuria, Mount Elgon, Teso, East Pokot nĩcio cigũtuĩka counties. Kũragĩtuĩka nĩcio igĩkoragwo ci marginalized. Na kũragĩtuĩka hihi tũkorwo tũkĩrora nĩ maũndũ marĩkũ maya county ici cingĩkĩongererwo, gũgũthiĩ atĩa? Ona tutanacihutia rĩ, nona rĩu ta kũrĩa East Pokot marenda gũtuĩka kwĩna kaunti ya East Pokot na ĩgũkorwo ĩgĩtemwo kuma Baringo na ĩcoke ĩcerehũrwo kuma kũrĩa West Pokot counties. Wathiĩ kũrĩa ningĩ he kaunti ĩngĩ marendekithia toguo wagweta ĩretwo Mount Elgon. Mount Elgon nayo rĩ, ĩgũtemwo gacunjĩ kanini ka Bungoma na gacunjĩ kangĩ ka Trans Nzoia. Ningĩ kũrĩa Teso rĩ, nĩ ũkĩona nĩ marendekithia kaunti ĩgwĩtwo Teso nayo ĩkorwo ĩgĩtemwo kuma Busia. Wathiĩ kũrĩa Kuria rĩ, na nĩkuo mũmbunge akiumĩte rĩ, tũgũkorwo tũkĩona rĩtwa rĩake na Kuma Migori County. Ĩgũkorwo ĩgĩtemwo kuma Migori. Kũrĩa Mwingi rĩ, na kũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtemwo kuma Kitui, tondũ Mwingi ĩ Kitui. Koguo nĩ ũhoro ũkĩhiũhĩtie ciande mũno, na toguo ũrauga rĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria ĩgũkorwo ĩgĩcangĩra maũndũ matandatũ, na tũkorwo tũkĩmamũrĩka. No tanamũrĩka, bwana Njũgũna rĩ, tondũ maya maũndũ matandatũ nĩ mahiũ mũno rĩ, hena kaũndũ kangĩ kareyumĩria, na niĩ kĩũria ingĩenda kũria mũmbunge ũyũ, nĩ arakorwo akiuga atĩrĩrĩ atĩ kwĩna marginalized, no kĩũria kĩnene haha kiuga ũhoro wĩgiĩ na marginalized rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atwĩre atĩrĩrĩ, ũkoretwo ũkĩrwo atĩrĩrĩ, one man one One vote, vote, one one shilling. shilling. Gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩendekithio na andũ aya marauga nĩ marginalized nĩo makoretwo makĩrega, tondũ mbeca igayanagwo na rĩrĩ kũringana na gĩcigo ũrĩa kĩhana. Ũhoro wa ithaka. Nĩguo kĩũria kĩnene rĩrĩ, no marenda mbeca ingĩ makĩria ici menacio, na nĩo mena ithaka nyingĩ na mbeca igayagwo kũringana na na ũrĩa ithaka kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa. Tũthiĩ rĩu kwĩ rĩrĩ, maũndũ maya matandatũ marĩa hihi mangĩcũngĩrĩrio nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ kaunti ingĩ ithano no ciongererwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kũrĩa mbunge rĩ, kũragĩtuĩka nĩ gũgũkĩongererwo atumia atano, five women representatives. Aya nĩ maitwa county na magũkinyĩria 354. Tondũ thaa ici gũgĩkoragwo na makoragwo makinyĩirie 349. Makoragwo me 349, na koguo nĩ kuga atĩ makĩongererwo angĩ atano magũkinyĩria 354. Ona to kũu tu, bwana Njũgũna, wathiĩ kũrĩa gwa seneti rĩ, no tũtikĩrĩ na seneti ya gatatũ rĩu ya kana mbunge ya seneti ya gatatũ, nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ aya megũkĩongerereka nginya 72. Ririkane makoragwo me 67. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, nĩ gũkoragwo kwĩna arĩa makoragwo magĩthurĩtwo na maamũrĩtwo. 47 na angĩ twendia kwamũrwo, ningĩ wongerere angĩ atano moke kĩ 72. Ĩ kũrĩa o mbunge o kuo kũragĩtuĩka namba ya ambunge othe ĩkwambatĩra kuma 416 na ĩkwambatĩra o nginyagia 426. Ĩĩ, kwa kana nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya no megũkorwo makĩrehe thĩna mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo cash allocation, na kwĩra hena kĩndũ gĩtagwo financial allocation ĩgũkorwo ĩkĩhutio mũno makĩria thĩinĩ wa counties. Kĩũria kĩnene nĩ kĩu tũroria, county iria ikĩgayanagio mbeca na njĩra ĩhana atĩa, na mũno makĩria nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngwĩhoka ũhoro ũcio wa one man one vote nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrorwo na njĩra nene. Ĩĩ, na ona kĩũria nĩ rĩrĩ, angĩkorwo kaunti nĩ ciongererwo rĩ, mbeca cia kaunti rĩ, nĩ kuga nĩ ikũnyihanyiha, tondũ kaunti ũrĩa ci nyingĩ rĩ, nĩ kuga no magayanĩrio mbeca Mbeca icio. Icio no cikĩgayanĩrio. Kana mbeca ciongererwo nĩ ũndũ wa kaunti irĩkũ? Na noigua ningĩ nake president arauga twambe tũcerehũre anga 300 billion. Kwĩna Tũgwĩka kĩgĩna atĩa? kĩrenda kwamba kũrutarutwo. Kũrĩa kwa governor election, nĩ wakĩmenya no gũgũkĩongerereka magavana magũgĩkinyĩria mongerereke kuma 47 wongerere atano. Ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kaunti ici ciathurwo rĩ, gũtikoragwo na gavana wĩkĩte atĩ wamũrĩtwo. O gavana akoragwo arũgamĩrĩire gĩcigo. Koguo nĩ kuga atĩ Icigo ici kũngĩtuĩka atĩ nĩ ciahĩtũka, atĩ mbunge nĩ yahĩtũkia icigo ici nĩ ciatuĩka county, magavana onao no makuongerereka. Nĩguo nĩ ũcio nĩ ũhoro wa ma, na ona ningĩ nĩ gũgũcenjia kĩndũ gĩa bata mũno makĩria gĩtagwo presidential election. Gĩtũmi nĩ kĩĩ? Nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ nginya na ndereti yarĩ ho, na nginya cira wa gũthurwo gwa President William Ruto ũgĩtwarwo kũrĩa igoti-inĩ rĩ, he kĩũria kana he statement yakorwo ĩgĩkĩrwo mũno makĩria ũhoro wĩgĩmene na percentage ya andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩmũthura. Nĩ gũkiuga he kaũndũ gegũcenjia na mũno makĩria rĩrĩ county, tondũ nĩ gũtaragwo namba ya county. Tũrĩ na county 47 rĩ, president nĩ abatiĩ gũkorwo na 50% thĩinĩ wa county, ĩtagwo threshold na gĩthũngũ, thĩinĩ wa county 24, akorwo na 25% Harĩ county ciothe ya county 47. He county cio ciothe 47. Rĩu harĩ 20 24 rĩ, nĩ abatiĩ gũkorwo akinyĩtie threshold ĩno ya 25%. Rĩu nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, county ici nĩ ikuma kuma 24, tũkorwo tũkĩrwo cigũkorwo cigĩkinya cigana, tondũ rĩu tuma 47, coke tuongerere ingĩ ithano, koguo tũgũkorwo twĩna county kĩndũ ta 52. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene mũno makĩria, maũndũ megũkorwo magĩcenjia na njĩra ĩhana atĩa. Koguo kau nĩ kawĩra kanene mũno makĩria, nĩ ũhoro ũgĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa karatathi ga kana ũndũ ũmwe na karatathi kau ga gatano. Na mũmbunge ũyũ rĩ, akĩrĩ na itũmi ciake cia maũndũ maya mothe gũkorwo makĩendekithio. Rĩtwa rĩake etagwo Marua Kitayama. Nĩ mũmbunge wa Tũgũkorwo kũrĩa tũkĩona kũrĩa East. kana mbunge nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhetũkia rĩendekithia. Nĩguo hakwa rĩ, ndigwĩciria nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhĩtũkia, tondũ actually twĩna overrepresentation. Ona waigua kaunti ici ciongererwo, tũgũkorwo ningĩ na andũ angĩ Ona maratũrũgamĩrĩra. Mahũthĩro ma kĩgĩna ndũĩ no makwambatĩra na Wanjikũ rĩ, Nĩguo. na ũyũ ũrakĩrĩha andũ aya na kĩ na kĩ. Ĩĩ, kaũndũ kau rĩ, nĩ gabatiĩ gũkorwo gakĩmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria. Reke tũthiĩ karatathi ga kerĩ. Mwerekeri witũ atũhe karatathi kau ka mbica ĩyo ya kerĩ rĩ, ũndũ ũmwe na karatathi ga gatatũ rĩ. Ĩno nĩ mbica ya mũthuri wĩtagwo Bill Gates. Bill Gates nĩ njamba ĩ mbeca mũno, nĩ ĩmwe gatagatĩ ka andũ aingĩ Andũ ũngĩgweta arĩa ũhoro wa atongu. ũtonga rĩ, he ũyũ tigana nake. Nĩwe warehire kĩndũ gĩtagwo Microsoft, kana nĩwe wa foundire kĩndũ gĩtagwo Microsoft, na nĩ kũratuĩka nĩ mũndũ ngwĩciria philanthropist. Kĩu nĩ gĩthũngũ. Ngwĩciria nĩ mũndũ mũthomu, nĩ mũndũ wĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria. Na njamba ĩno rĩ, nĩ ĩranairie na mwandĩki ũmwe wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation, na nĩ egũkorwo e gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ akĩheanĩte itũmi ciake gũkorwo e gũkũ, na mũno makĩria rĩ, nĩ arauga nĩ akenetio nĩ bũrũri wa Kenya nĩ maũndũ marĩa akoretwo agĩtambia, na mũno makĩria harĩ ũhũthĩri wa ndawa kũrĩa gwa kĩndũ gĩtagwo KEMRI, Kenya Medical Research Institute. Institute. Nĩ akenetio nĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩthundũra maũndũ matiganĩte nĩ ũndũ wa nginya kĩndũ gĩtagwo COVID-19. Na oho nĩ nguonaga akĩhutia ũhoro wĩgĩmaine na rĩrĩ atĩ bũrũri wa Kenya matukũ mau gabere rĩ, andũ aingĩ nĩ arĩa makoragwo makĩgĩra ciana mĩciĩ na njĩra ya kĩriga mũno makĩria, no agacokia ngatho kũrĩ Ũhoro thirikari ũcio nĩ ũthiĩte nĩ ũthiĩte ũcenjetio. ũgĩthirĩte. Agwĩciria tũhe guoko rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta, Nĩ na arutire tũkehoka wĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto onake nĩ ũhoro ũcio egũkinyĩra no o hau. ũgĩthiĩ na mbere. Ĩĩ, na nĩ augĩte atĩrĩrĩ, nĩ akoragwo na foundation yake ĩtagwo Bill and Melinda Gates Foundation. Nĩ ekũhe bũrũri wa Kenya ciringi 1.4 birioni, dora ya kĩmarekani. Ngwĩciria hĩ ici nĩ mbeca nyingĩ ũgĩtranslate bũrũri wake na cash. Nĩ gũtũhe agũtũhe. Nĩ ekũneana, no nĩ cikoragwo cikĩgwetwo tarĩ kũheana, no wathikĩrĩria mũno rĩ, nĩ cokaga ũkaigua ta iracokia. No ngwĩciria ici nĩ egũkorwo akĩheana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na Ndikĩũĩ aracokerio na nakĩ. ikĩgĩe na ũhũthĩri mwega, tondũ no rĩmwe kĩgĩna gĩgĩkiumaga ũgagĩkora nĩ kĩthire mĩhuko-inĩ ya andũ. Na ũhoro ũcio reke mbeca ciarutwo Nĩguo. igagĩthiĩ harĩa ibatiĩ. Rĩu rĩ, twĩna 3.5 birioni, tondũ kĩgĩna gĩkĩ arauga atĩrĩrĩ, akĩheana nĩgetha gĩteithĩrĩrie rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ na ũcenjia wa rĩera. Nĩ kĩndũ kĩrahĩngĩca andũ mũno, na nĩkĩo arakĩenda gĩkorwo gĩgĩtindĩkĩrĩrio nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Koguo tũkwĩhoka atĩ nĩ gĩgũkorwo kĩhũthĩka wega na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria. Tũkĩaragia cio ũcenjia wa rĩera rĩ, nona riboti yake ĩriganĩtie na ũcenjia, ũhoro wa ũcenjia wa rĩera, nĩ ũkĩonwo nĩ gavana wa kũrĩa Homa Bay, na ĩraria etagwo Gladys Wanga. Nĩngũhiũha kũmũmenya. Arakĩrĩ o kũrĩa kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ COP27. Haha mahũrĩirwo Aya. mbica rĩ nĩ Sharm El Sheikh kũrĩa city kũrĩa Egypt. Nĩ athiĩte gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto athiĩte. Ona Ruto nĩ ararĩ kuo, president witũ. Ona mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ ekinyĩtie. Nĩguo, ona nyarari ĩrarĩ kuo. Na mamwe ma marĩa marakinyaria nĩ atĩrĩrĩ, marauga bũrũri wa Afrika rĩ, ti wa gũkaga kũgethwo ngeci, ti wa gũkaga kũgethwo kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Africa is not a gas station. Nĩguo. Agagĩquote. Tondũ gũtuĩkĩte atĩrĩrĩ, mabũrũri maya ma west rĩ, mokaga o gũkũ, kana ma European countries mokaga. Magoka gũkũ rĩ makagetha ona maguta rĩ, nĩ no part ya gas, nĩ iguaga mũndũ akiuga nĩ menda kwa gas station. Rĩu rĩ nĩ kũratuĩka mokaga gũkũ magatuĩka no kũgetha maguta maitũ, magatuĩka no kũgetha coal, magatuĩka no kũgetha gold citũ. Wao no kũgetha. Wao no gũka makagetha magĩthiaga, na maũndũ maya mothe nĩmo magagĩkorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa COP27, na mũno makĩria nginya ũhoro wĩgĩmaine na rĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩa marakĩenja rĩ, nginya kwĩna kĩndũ gĩtagwo emissions na maũndũ matiganĩte. Kĩũria kĩnene rĩ, maratũteithia na kĩ na maratũguna na kĩ? Na twararamika rĩ, magatũhe mbeca, magacoka magatwĩra atĩrĩrĩ, tũhorere ũguo. Ici cia security rĩ, ciĩ karatathi ga Tacoka 10. O hanini karatathi-inĩ ga gatano. Nĩ ndakorwo ngĩona mũndũ PS Nĩguo. wa wĩgiĩ treasury, agĩtwo Dr. Chris Kiptoo. Mũthenya wa ira nĩwe ũrakĩhingũrire gĩikaro gĩa gũkorwo magĩthũrimwo. Nĩ ndakorwo ngĩona arakiugire, "Will review fuel taxes." Nĩ tũgũkorwo tũgĩthũrima magoti maya ma maguta. Na ngũkĩhoka kũngĩkinya ũũ nĩguo arakiuga rĩ, bũrũri nĩ ũrorete na njĩra ĩrĩa njega. Nĩguo ndereti ĩno tũgũkorwo tũkĩmĩhutia thĩinĩ wa karatathi ka The Standard, cina ndereti ĩno ya rĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo Kindiki ĩgemaine na security, na hau ha maguta nĩ njũĩ no gũtũhe riboti ya mbembe-inĩ ya hwaĩ-inĩ, nĩ ũhoro wĩgemaine na rĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo EPRA, tũmenye marabangire atĩ mũthenya ĩrĩa, tondũ ngwĩciria tarĩki 14 o mweri nĩ magakorwo magĩtwĩra maguta nĩ kuongerereka ĩ kana nĩ kũgũagũa. No rĩu rĩ, twambe tũrũgamĩre katuni, no twarũgama gatuni rĩ, he kariboti nguonete mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka rĩ, nguonete ahithĩtwo na gũkũ riboti-inĩ cia kaunti. Reke njethe kariboti kau. Karatuĩka atĩa? Ena mũhwa. Nĩngũmuona. Ĩ, nĩ wamuona? Arauga atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna ndamu ĩbatiĩ gwakwo mwena ũrĩa wa kũrĩa Kitui. ko Kitui, ĩrahũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 500, no akauga atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ mambe marĩhwo, tondũ ndamu ciũkaga cigakwo, ciakwo rĩ, ithuĩ aikari makaga gũkorwo makĩrĩhwo Arauga mbeca cia atĩrĩrĩ, compensation. Rĩhai andũ aitũ. Tabarĩra tũtikũgiria ithi na mbere, no ambei mũrĩhe andũ aitũ. Na nĩguo ngwĩciria nĩ kaũndũ ga Nĩ bata kaũndũ mũno kega mũno, makĩria. tondũ he maũndũ ndũraga njiguaga ta ũhoro wa ndemu ya Karimeno. Karimeno. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wabuata ũhoro wa ndemu ĩyo. Ona twanakorwo twĩna rĩrĩ, twĩna nginya ndereti, ona kũrĩ mũthuri warũgamaga gĩturwa kĩa ũmbunge mwena ũcio, twanakorwo twĩ nake gũkũ na tũkaria nginya ndereti ĩno, arĩ mũtongoria, tũgakorwo twĩna atongoria matiganĩte kuma kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo, tondũ ngwĩciria nĩkuo ndemu ĩyo ĩkĩrĩ ya Karimino. Na ũgakora andũ aingĩ rĩ, ona arĩa me harĩa nginya hakuhĩ na matiarĩhirwo, arĩa makorirwo magĩtunywo mĩgũnda, na arĩa me harĩa hakuhĩ rĩ, nĩ ũgũkora mena thĩna mũno makĩria, tondũ nginya security yao ti njega, tondũ rĩu twana nĩ tũrathiĩ gũthakĩra kũrĩa Ndemu-inĩ rĩ. Rũgiri nginya rũtirĩ Rũtirĩ rwakwo. rũrakwo. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Ngwĩciria ĩyo rĩrĩ nĩ valid na nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmũrĩka. Tũthiĩ gatuni-inĩ ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation, nĩ karatathi ga 16. Mwerekeri rĩ, angĩ nĩ njũĩ nĩ endete nyĩmbo mũno, nĩ atũtware hau, Ta nĩ tondũ akamũrĩke. hena ndaci haha. Ndaci ĩno rĩ, nĩ ngwĩciria nĩ ndiũĩ ciĩtagwo atĩa nyamũ ici, nĩ iria ciahũthagĩrwo Ciĩtagwo tene. rĩrĩ, kĩnanda kĩa gĩthani. One. Ĩ, mũndũ athiaga akanyitithia gĩthani gĩkĩ handũ, rwĩmbo rũgakĩanjia gũkĩhũra. Ũgacoka ũkaigĩrĩra gaku hau, na gĩkĩ ndona nĩ modified, tondũ nginya nĩ ũrekĩra ũgacoka ũgakĩhinga. Na rĩo ĩ haha rĩ, niĩ ũyũ nĩ ngũmũmenya na nĩ Ĩ, ona niĩ ũyũ ngũmũgweta. nĩ ngũhiũha Ũyũ kũmũmenya. akĩrĩ G. Ĩ, ũyũ rĩ, arauga atĩrĩrĩ, gĩthani kĩrĩa o gĩkĩ arathiĩ kũhagĩka rĩ, ena mathani matatũ. Ĩ, gĩthani gĩkĩ gĩkĩ athiĩte kũhagĩka harĩa kĩnanda-inĩ rĩ, kĩrauga, "DCI framed us." Atĩ DCI nĩ atũigĩrĩire mahĩtia. Ĩ, na no ũyũ rĩ, woga nĩ DCI ũrĩa wakĩrĩ ho. Ũrĩa wa mbere. Ũgwĩtwo Kinoti. George Kinoti. Kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ atũigĩrĩire, akiuga tũigĩrĩrwo igenyo, ĩ nĩ tũiyĩte kĩgĩna. Ona hena kĩngĩ anyitĩte na kanua, tondũ ena inanda nyingĩ mũno makĩria arathiĩ na mbere gũthaka. Ma ĩno nĩ mĩario ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Riggy akoretwo akĩaria kuma rĩrĩa athurirwo ta deputy president wa bũrũri wa Kenya. Gĩkĩ kĩngĩ anyitĩte na kanua rĩ, Kĩrauga atĩa? Kĩrauga atĩ "Freedom is here". Gaka nĩ karwĩmbo mainaga rĩrĩ Wĩyathi twĩnaguo. mbere ya kĩndũ gĩgwĩtwo hĩndĩ ya campaign, mbere ya mathurĩtwo, ningĩ mathurwo rĩ. Ĩ, ona Rĩu nĩ nako ũkũririkana karagĩtambire na njĩra nene. Nĩ ũkũririkana rĩrĩ, nĩ ararĩ na macira kũrĩa igoti-inĩ. Ĩ, na nĩ maragĩkorirwo Nĩrakĩehereirio. magĩteanĩrio. Ĩ. Haya, ningĩ rĩ, Hena kĩngĩ anyitĩte na gĩkĩ ngũkĩhoka aragĩcitwarithia na raini. Kĩrĩa gĩa gĩthaka, acoke rĩu agĩkĩre gĩkĩ kĩa "Freedom is here". Ndakorwo ngĩona nĩ anyitĩte o kĩngĩ kĩrauga, "Ruto and I suffered." Ĩ, niĩ na mũgathe rĩ, Nĩ twahinyĩrĩirio. Twahinyĩrĩrio mũno. Nĩguo ona he kĩngĩ nginya nĩ aremetwo kũnyita ĩ, na mũndũ ũyũ wĩ thutha wake onake ndarenda gũkĩnyita ĩ, tondũ nake anyitĩte mũtwe no gũcakata aracakata. Ũyũ rĩ, nĩ ma DVD. Kaĩ ma DVD. Na nĩkĩo anga mekĩrĩte ma DVD, tondũ maya ndona tarĩ ma CD marĩa ma DVD, na gũtuĩka no wanjĩra ciĩtagwo mathandi, onake nĩ arega gũkĩnyita Ũyũ tondũ no rĩ, kũ dance auga ara dance. atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ũrĩa bũrũri ũyũ ũthiĩte na mbere, nĩ freedom is here. Rĩu enyitĩte mũtwe ũguo na rĩu agĩthũngũthĩte rwĩmbo o wega. Ona agĩthũngũthaga rĩ, nĩ aroneka ta e mũmaku, tondũ gĩkĩ kĩragwo nakĩo kĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, "Truthful moment." Truthful men, nĩ truthful men. Wakĩmenya Riggy G augaga, "We are truthful men." Na nĩ truthful moment, atĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrana ma. Ihinda rĩa kwĩrana ma, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo meno anga nĩ ĩrũrire, no na ĩkĩrũraga rĩ, kwĩna andũ marakenerera. Ĩĩ, mũndũ ũgwĩtwo Riggy G ndarĩ na itherũ, no mathani araigĩrĩra harĩa kĩnanda-inĩ, nake mũndũ ũgwĩtwo ma DVD rĩ, To to gũkĩbĩa. Kũhiũria kĩrĩa kũrĩa kwao rĩ, mahiũragia ciande, ndinamenya nyita mũtwe. He rwĩmbo rũinagwo. Ũ. Ona mwerekeri witũ Rũkinagia nĩatwethere. He andũ mainaga kũrĩa gwitũ metagwo ngundi, gĩkundi kĩa Isikuti. Tũgĩthiĩ mburĩki rĩu, twarĩkia magathĩti rĩ, Nĩegũtwethera. Nĩegũkorwo atwethera. Nĩgetha tũkiume na Ĩĩ, mwerekeri witũ akorwo ahana Shazam, nona amwĩra ũhoro wa karwĩmbo fulani. Atũĩ. Ĩĩ, tũkĩ. Ũcio amenyaga ciothe, na nĩkĩo director wa music, mũthuri ũcio wĩtagwo director STY. STY. Na tũkĩrĩ onake gũkũ. Ũhoro wa football rĩ, wa mũndũ ũgwĩtwo Ronaldo rĩ, Nĩ ũkũnjĩte. tũkũhutia kũrĩa kangathĩti ya The Standard. Twambe tũikĩrio hanini, tũgĩcokerie tũcokerie nginya tũgĩthoma ndũmĩrĩri cia arĩa maragĩthiĩ na mbere gũtwĩrorera gũkũ kwa Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ, gũkũ kwa Wega TV, tabarĩra yarĩ kiumango-inĩ. Twarĩrie tũroria kĩũria kĩnene mũno makĩria, ũhoro wĩgiĩ na county nĩ ibatiĩ kuongererwo, na andũ anga rĩu nĩ manjĩrĩtie kũrehe tũbiri tũrandakaria, tondũ ningĩ he ũngĩ ũrauga tamu ya president rĩ, ndĩgakorwo ĩna mũthia. Kũragĩtuĩkaga na ndĩrakĩona ona nĩ ĩrakĩrehe ta warĩ mwarĩ mũno. Na kũragĩtuĩka ũcio nĩ mũrũgamo wake, ti mũrũgamo wa kĩama. Na maũndũ maya mothe no tũgũkĩmarora, i matirĩ kũrĩa mbunge. Nĩguo. No tũkũmarora. No wega rĩrĩ, naigua handũ mamahũthagia makauga atĩrĩrĩ, no gũkoma arakomithia ararota, angwĩciria no kaũndũ kega iroto icio cikoragwo cigĩũka rĩ, cigakorwo cikĩdibĩtwo kũrĩa mbunge rĩ. Mbunge. No kaũndũ kega mũno, na nginya njamba ta ĩyo, mũmbunge wa Babi, nĩguo ndaiguire gũgĩtwo, andũ aingĩ ngwĩciria matiakĩmũĩ, gũkorwo magĩkĩigua. Ningĩ nĩwaigua nĩtwamenya ũngĩ ũmũthĩ, ningĩ mũmbunge wa kũrĩa Kũrĩa Kuria. Kuria East. Nĩ wega magagĩũka na tũmaũndũ tũu, nĩgetha nao magakorwo magĩtambũrĩka, na tũkamenya kana kaũndũ kau no kahĩtũkio kana gatingĩhĩtũkio, tũkamenya itũmi, tondũ rĩu nĩtwamenya kaunti cingĩongererwo rĩ, maũndũ marĩa magĩkorwo magĩcũngĩrĩrio. Twĩre kana nĩ we nĩ ũretĩkĩrania na ũndũ ũcio wa kaunti ithano gũkorwo cikĩongererwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twarĩrie kũgerera namba itũ ya 0719737737 kũrĩa kwa Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter @WegaTV. Rĩakwa nĩ Kamau wa Gĩthĩnji. Niĩ na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Chege. Tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti ya The Standard. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Ũthiũrũrũkĩte gũkũ atumia othe nĩ ũrĩkĩtie no wakwa. Ndakwĩra ũguo. Mwaka mũgima. Mwaka mũgima rĩu gũkũ ũrĩhaga hatarĩ maũndũ. Katinga ona hĩndĩ ĩrĩa wahutia njege na Haiya, gũkũ thutha na nĩ rĩu. iyũyũ. Ũyũ nũ? Aca, indirakora ko ũtamenyaga mũtumia waku nĩ Mũtumia magĩrĩra. akora nĩkĩ mũraria nake? Mũthee, rĩu nĩkĩ nĩkĩ mũthee, thikĩrĩria, niĩ twĩna mũtumia wa Kanyinga tũkorwo tũnyitanĩire kĩama na hingo ĩyo ĩngĩ, tondũ mũtumia ũcio nĩ twamũheire mbeca njega, athire akĩgũra ma TV, akĩgũra indo ciothe cia thitima, ciacokire ikĩhĩa. Rĩu nĩkĩo niĩ ndĩramerire atĩrĩrĩ, handũ ha gũitangaga mbeca na indo irahĩa ĩ, Bas. matigũre tĩri, na ndũ tĩri ndũkũhĩa. Tĩri ndũkũhĩa. Eni gũkũ kwa Mawega Company Limited twĩna broti mwena wa Eastern Bypass, mita 500 kuma barabara ya bypass, kũndũ kwega kũrakũra na njĩra nene, na no wambĩrĩrie biacara itiganĩte ona kana wake go down. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia na thogora wa ciringi mirioni 6, na no ũrĩhe deposit ya ciringi mirioni 2, balance tũgakũhe kahinda ka mwaka ũmwe ũrĩkie kũrĩha. Mwaka ũcio, mwaka mũgima, we wekĩra kĩrĩa wekĩra nĩ ũguo. Angĩkorwo nĩ ũguo rĩ, tũtigĩtwarwo na kũrĩa mbere yakwa nĩ Nĩ obici. tũthiĩ obici. Kwa ũhoro makĩria twarĩria kũhĩtũkĩra 0791 289 958 kana 0791 290 830. No kaĩ we mũtumia waku nĩ mwega ĩ. Atĩ Ĩ, ndĩna atĩrĩrĩ, kĩama-inĩ. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. You okay? You need a minute? Cool. Okay. Listen up, people. I know a thing or two about extinction. And let me tell you, and you'd kind of think this would be obvious, going extinct is a bad thing. And driving yourselves extinct? In 70 million years, that's the most ridiculous thing I've ever heard. At least we had an asteroid. What's your excuse? You're headed for a climate disaster, and yet every year governments spend hundreds of billions of public funds on fossil fuel subsidies. Imagine if we had spent hundreds of billions per year subsidizing giant meteors. That's what you're doing right now. Think of all the other things you could do with that money. Around the world, people are living in poverty. Don't you think helping them would make more sense than, I don't know, paying for the demise of your entire species? Let me be real for a second. You've got a huge opportunity right now. As you rebuild your economies and bounce back from this pandemic, this is humanity's big chance. So here's my wild idea. Don't choose extinction. Save your species before it's too late. It's time for you humans to stop making excuses and start making changes. Thank you. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Owulira wanje, ulira wanje bane, ndomuloziwe, wayimalira abana. Ulira wanje bane, ndomuloziwe, wayindokera litala. Oti. Oti angano. Karibu karibu omukambi. Angano mulabalamu kweli. Mulabalamu omukambi. Alare mnyaka nemche minji mwitale mwefu muno. Petsangano lyomusiani wefu osoma okhula injerekha. Yafire khwayabire shilindwa shona isho mukambi. Nikhwabara khushiri nende maparo kene yako. Andi nerula asubuhi enzitsanga khubonela tsing'ombe mushiko. Nenyola tsing'ombe tsiosi tsifirwa ni mama. Andi nikhwabere khushiparanga. Andi ndikhala lwanyi yawo. Nahula tsing'ongo tsitsula mundango. Ndatatukhura nenzya khulola. Nenyola kuyokho kukhongo kubereyo. Kumirira shiminywi. Mana yako ni kama maparo kokhulinako mwitale muno omukambi. Orio. Alali mshero subire khusaya Nyasaye chira niye unyala byosi. Ese mwana subire. Alali noshira khusaya. Niso khulanga omusakhulu khwamenya naye mwitala muno. Mana yatsa khusubira khusayilwa khwesi alala. Orio. Samwana Sara. Mulina wanje bane rwĩmbo rũthaka mũno makĩria. Na ndũgatũhĩngĩce. Kamwĩre kĩndũ gĩtarĩ ho. Ndũgatwĩre. No ndaigua rĩrĩ mũndũ mũlosi. Hau nĩ njũĩ ũcio nĩ mũndũ mũrogi. Rwĩmbo rũu nĩ ona andũ aingĩ no marigwo twarũhũra nĩkĩ. Twarũhũra nĩ ũndũ wa kanyamũ ga gũcoretwo kũrĩa ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Rwa Musalia Mudavadi arĩte rwĩmbo mũno. Arĩte nginya akanyita mũtwe. Akanyita Andũ aingĩ mũtwe. mabega nĩ kũrĩa mekaga Kaugo mabega. Ngĩonaga Tess. Terry the Queen agĩka ũguo. Ndamenyanga. By the way, Na mũndũ moaine. no, Na nĩkĩo ũranyua cai mũno. Nĩ andũ kũrĩa nĩ manyuaga cai mũno. andũ no marigwo Tess no. Terry the Queen. Camera person Camera witũ. person witũ. Nĩararia ĩrutagĩra mũno makĩria. Na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Nguona agĩka ũguo. Na ndona thikũ ici nĩ aranyua cai mũno. Andũ a kũrĩa kwanja kũndũ gwĩtagwo Teso gũkũ igua makĩrwo maheo kaunti rĩ. Kũu ona mabatiĩ manjie kũhandaga macani. Nĩ andũ makwendaga cai. Nĩ manyuaga cai mũno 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 mũno. Ũguo rĩ. Ngwĩhoka arĩ ona kĩrĩa gĩa kuma kũrĩa kĩrĩa. Tũkũguũria Ngugaga atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, twacokereria ikereka-inĩ ritũ nĩ rĩa kerĩ kana nĩ rĩa gatatũ? Nĩ ithaa ritũ rĩa kerĩ no tũrathiĩ na mbere kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Tũkũhutĩtie ngathĩti ya Daily Nation na tũkũhutia ngathĩti ya The Standard. No tũtanamĩhutia rĩ, tũrũgamĩre kũrĩa ndũmĩrĩri tondũ ndona nĩ nyingĩ rĩ, Nyingĩ mũno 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 mũno. Ndona mũndũ gwĩtwo Naomi Mwangi aranjĩra kuma Narok, ndĩmũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo Joel Gĩoko, ũcio nĩ mwendwa wake, na akamwĩra agĩe na thabarĩ njega. No ndanatwĩra nĩ kũ arathiĩ na nĩeka wega, tondũ nao nĩ kũrĩ rĩ ndogo ndogo mangĩmenya kũrĩa arathiĩ rĩ, no kũhĩngĩcana. Helen Nyakia Njuguna aranjĩra twĩ hamwe Ndogo mũno. Ndogo. Cheri Jerry wa Shush onake pamoja kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũnunga Gatũndũ ya rũgongo. Gũkũ nĩkuo rĩrĩ tũkũhutia ũhoro wĩgamaine na demu ya Karĩmi. Ya Karĩmi ĩno. Irũngũ wa Kamakis nĩ ndakuona Joseph Muturi kuma kũrĩa Thika, mũndũ gwĩtwo Thũita wa Wangũi kuma kũrĩa Naivasha Karagita aranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria. Gũkũ nĩ njũĩ nĩ ũgũkũmenya wega. Mũkũrino wa Rikie rĩ onake ndamuona kũrĩa mitamboni sana. Mũndũ gwĩtwo Thũita wa Wangũi nĩ ndakuona Philip Kama Wazima, Shakira Paul, Philip Kama Wazima ndakuona Samuel Maina Mataiga hamwe na angĩ aingĩ. Nawe mwena waku nĩ njũĩ gũtiagĩte waigana ũna. Tũmamũrĩke tũcokererie ngathĩti. Ndĩna maigana ũna nĩ ndona MCA wa Mũhĩa wa Kandara aranjĩra Kandara town well represented. Bushi Kia Mutugu aranjĩra watching. Ngona Peter Petrus G Nderu arakĩnjĩra oh yes, good morning. Good morning too. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Rũirũ aranjĩra tuned Mebli bypass Rũirũ, ũcio akĩrĩ o haha Rũirũ arakĩnjĩra onake nĩ arerorera o wega. Ndarũthĩrĩria ngona mũndũ ũngĩ ũretwo David Wawerũ aranjĩra e Gĩthũrai gĩa 45, akanjĩra tũmũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Jane wa Gĩthũrai. Jane wa Gĩthũrai nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo David Wawerũ. Nĩ ndona mũndũ ũretwo Dorcas Marsh, good morning. Nĩ ndakorwo ngĩona mũndũ ũngĩ ũretwo Mwas wa Mũgĩ arakĩnjĩra e present, na angĩ aingĩ makĩria mũno. Nĩ aingĩ mũno maikĩtie message ciao gũkũ makĩria mũno gũkũ gwa Facebook. Na ndona mũndũ ũngĩ ũretwo Vero Prince arakĩnjĩra Kaha West well represented. Nĩguo tuge nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Thiĩ na mbere gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ kĩũria kĩrĩa tũrakũria mũno makĩria nĩ ũrĩa wĩgũmine na kaunti ithano gũkorwo cikĩongererwo. Nĩ we nĩ ũretĩkĩria kaunti ithano cikorwo cikĩongererwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Kĩu nĩkĩo kĩũria tũramũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke ngathĩti ya The Standard. Standard rĩu nĩ gũkoretwo tũgĩcokeria tũgũcokeria na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard rĩ, kwĩna marĩa ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩgĩkĩrĩra ũritũ, na mamwe mamo nĩ twamahutia thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Ona kũrĩ ũguo kwĩna mangĩ tũtanakorwo tũkĩhutia, na macio nĩmo tũgũkorwo tũgĩithĩrania thĩinĩ wa ndagĩka cigana ũna, tũgĩcoka tũcokerie thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwambĩrĩria ici na cia mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki, ũyũ nĩwe ũraihũririe ithenya rĩa rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Fred Matiang'i. Fred Matiang'i rĩ, nĩ tũramũĩ mũno makĩria nĩ kwaria na matũkũya, na gũkorwo akĩaria na ũcamba wĩho na maũndũ ta macio. Rĩu tũracokia tũrareherwo mũndũ gwĩtwo security boss wĩ very cool. Ndona handũ tũkĩaria tũkĩrorera mohoro na mũndũ tũrarĩ nake rĩ, ndĩmũragia atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũrakaru ĩ, kana nĩ gũcimairia aracimairia? Njĩra ĩhĩ, mũthuri ũyũ nĩguo aragia, no hakinya nĩ wĩra rĩ, wĩra wake nĩ ũĩkaine. Mũthuri ũyũ nĩ anagĩtuĩka wakiri, nĩ ũkũririkana ararĩ seneta wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kũndũ gwĩtwo Tharaka Nithi, na mũthuri ũĩkaine mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũcamba wake, na nĩ araugire atĩrĩrĩ, kwĩna tũmũndũ tũkoretwo ĩ tondũ nginya nĩguo aramerire. Arametire those boys, those boys who have dared the government mũkoretwo mũgĩtũgia and want to tell us that they can take over the city and make it a center of crime. We've heard you. Nĩguo. And therefore we are coming to effectively deal with you immediately. Na mĩtũkĩ, na tũtiroka kũmũhuha, tũtiroka kũmũthaitha, tũtingĩmũthaitha na tũtiroka ithuĩ. Twĩna njĩra ciothe iria cingĩhotekeka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twanina njĩra cianyu njũru cia gũthoga. Na aratĩtĩrithia ithuĩ ona tũtikũmwĩra njĩra iria tũkũgerera, no ndamwĩra inyuĩ imwana ngũndĩre na inyuĩ o wega. Gwĩciria nĩ kaũndũ kega, na nĩtũkũhutia tuga nginya mũndũ gwĩtwo gavana wa kaunti ya Nairobi, tondũ nĩkuo kũragũmĩrwo nĩ wĩkinaĩ na njĩra nene, nake nĩ arakorirwo akiuga atĩrĩrĩ, ndegwĩtĩkĩra mũndũ wothe ũrathoga thayũ wa bũrũri, thayũ wa kaunti ya Nairobi, gũkorwo agĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩtwarithia mĩhang'o yake na njĩra o yothe. Ndathikĩrĩria nake Japheth Koome rĩ, nĩ araugire atĩrĩrĩ, niĩ ona ndirĩ na ihenya nao, no niĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ, ndamũhe mweri ũcio ũmwe. Na nake nĩ mũndũ very cool. And very Arauga, cool, very cool. Mweri ũmwe nĩguo ndamũhe, na aracokera maita merĩ, mũkorwo mũcoketie mĩcinga yanyu na ũhoro wa Kwaga tũhiũ ũguo. tũmũige thĩ. Kwaga Kwaga ũguo ũguo. rĩu rĩ, ngwĩciria magĩcoka gũka kwaria rĩngĩ rĩ, gũtigakorwo ũhoro wa kuonania magego, gũtigakorwo ũhoro wa kwenga thoo, gũtigakorwo ũhoro wa gũkĩonio ta marahuhwo. Rĩu nĩ andũ gũkorwo makĩmũrĩkwo, na no wega nginya tũkorwo tũkiuga mũthenya ira ndĩragereire handũ ũguo Gĩthũrai, acoka ngĩragerera kũndũ gwa Kasarani ũguo na kũndũ guothe rĩ, ona kũrĩa umĩte nĩ njũĩ noguo gũkĩhana. Kwĩna crackdown ĩrathiĩ na mbere, na maabitha rĩ a borithi no marathiĩ na mbere gũkorwo makĩyumĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamũrĩka thorogo ici, na nĩguo ngũciĩta, aya marakorwo makĩgia bũrũri witũ wa Kenya, marakorwo makĩgia thayũ kaunti ya Nairobi, atĩ nginya thaa ici rĩu atĩ he kanyamũ ndĩrakĩona, maũndũ mangĩ ti ma gũthekwo, no ndĩrakĩonaga he mũndũ ũrakiuga mũndũ ũracukio Nairobi ũguo ũkamba kuga mbu. Kwanja nĩ mũndũ ndĩronire augĩte atĩ wacukĩra harĩa archives. Ũkamba Nĩho andũ aingĩ gũkandemwo. makoragwo moĩ atĩ nginya we mwene nĩ ũretigĩra, Nĩguo. Tondũ ndũramenya thutha mũtheri gũgũcoka kũhania atĩa. Na no wega ona tũkĩarĩrie andũ magwĩtwo ayuthi, tondũ nĩo meingĩrĩtie mũno na ũhoro ũyũ wa ũkora, ũhoro wa gũtheca andũ na tũhiũ. No wega anake macenjie, tondũ mwaga gũcenjia thirikari gũtuĩkaga thirikari na guoko kũraihu Mũno. Na ndũngĩgĩthiĩ kũraihu, na ndigũgĩciria he mũciari ũngĩkena kuona mwana wake atĩ nĩ rithathi ahũrwo nĩ gũka gũkũ Nyairobi, handũ ha ũrute wĩra na moko maku ũkĩingĩrania na ũhoro wa wĩkinaĩ. Koguo nĩ wega mũno anake mahĩmbĩrie kũruta wĩra. Thiĩ ũkaruta wĩra ona wathũkũma 200, tigĩrĩra nĩ wabanga magana mau maku merĩ, handũ ha kũgĩra 40,000 handũ nawe ũnine thikũ oro igĩrĩ nacio. Nĩguo kaũndũ kau nĩ kamũrĩkwo mũno makĩria na gathĩngĩcĩrwo gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya mothe rĩ nĩ makorwo magĩteanĩrio kaimana. Ndakĩonire Japheth Koome toguo twakĩhutia ũhoro ũcio wĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ, Johnson Sakaja county governor wa Nairobi, magĩkĩaria maũndũ maya mothe na gũkorwo magĩkiuga atĩ nĩ megũkorwo magĩthĩngĩcĩra thayũ. Nona to gũkũ Nyairobi nĩ ndĩrakorirwo ngĩona riboti handũ Kũrĩa Naikuru. Naikuru onakuo, na ndĩrakorwo ngĩona mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwanzo, nĩguo etagwo, Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo commander wa kũu, na arakorwo akiuga onake nĩ agũiga maabitha ake cemba. Nĩguo. Ona kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ, mũici wa nduthi onaguo kũu nĩ wambatĩrĩte. Nĩguo. Na Na thigari no irakĩrwo ikorwo ikĩrũmarũmia mĩcibi yayo harĩ kũiga ũgitĩri. Ĩni. He mĩwani Manzo ekĩraga. Ĩ, ho mĩirũ. Ona Jafeth. Onake no aramĩhumba. Aramĩkĩra. Ona ndona ona mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa DCA ndamuona hau, onake arakĩrĩ oho. Nĩguo. Mĩario-inĩ ĩyo rĩ, nĩ ndamuona ndĩkuona gabica gake handũ. He haha onake no aragĩkorirwo akĩagĩcemania maũndũ matiganĩte. Tinĩrwo maũndũ mothe marĩa marakorirwo makĩaria Marĩa thĩinĩ wa marabangirwo. mũcemanio ũcio. No rĩu twakwĩra marĩa tũrakorirwo makĩarĩrio thĩinĩ wa press statement kana makĩaria na andĩki a mohoro. No nĩ njũĩ kwĩna mangĩ maingĩ mega ma kũhihinya andũ aya maragĩkorwo magĩtũhinyĩrĩria na njĩra ĩyo, na onao nĩ megũkorwo magĩcemania na guoko kwa watho toguo Njũgũna wagĩkorwo ũgĩtarĩria atĩ nĩ kũraihu na kwĩna hinya, to kũraiha tu, nĩ gũkorwo gũkĩmĩtora na kũhihinya andũ aya. No kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩnene mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ na rĩrĩ, rĩrĩa andũ aya nao magakorwo magĩkinyĩrwo rĩ, nĩ ũkoraga nginya kwĩna andũ innocent marahutio. No hihi no kaũndũ kangĩ rĩtana rĩakwa, hihi maabitha a borithi ona makiuga nĩ megũkorwo makĩhinyũkania na andũ aya marũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Na ndakiugire mũndũ ũgwĩtwo Sakaja agĩkiuga atĩ nĩ tũkũrũmĩrĩra mĩtaratara ya watho. Japheth Koome nĩ augire ũguo rĩrĩa akorwo akĩoya wabici yake ta mũrũgamĩrĩri wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo DCI mwerũ, mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim onake nĩ akorirwo agĩkiuga maũndũ macio na agĩkiuga nĩ egũkinyanĩria. No tũgwetera tũkĩone mĩtaratara ya watho nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. Manzo onake nĩ ũkũririkana akĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, mũno makĩria akĩrũgamĩrĩra gĩcigo gĩa kũndũ gwĩtwo Kasarani, ningĩ agĩgĩthamĩrio kũrĩa gĩtuĩka regional commander wa kaunti ya Nakuru. Koguo maũndũ macio mothe kĩrĩa tũngĩhoya nĩ watho ũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo na andũ acio magĩkorwo magĩtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩhĩtũkĩrio makinya ma kĩwatho, na arĩa mekũnyitwo, tondũ no ĩkoragwo na tukiugaga nĩ imwana rĩ, kwĩ handũ tũrarĩ ningĩ ndaigua discussion ya kaũndũ gakĩarĩrio, ageciria no kaũndũ kega tũngĩgĩota haha rĩera-inĩ. Ũgakora kwĩna andũ maraband maũndũ ta maya, ũgakora nyanake ici rĩ, cigũcoka cinyitwo, no kwĩna andũ arĩa maramatũmaga, kwĩna masterminds marathoga thayũ mena gĩtũmi kĩayo nĩ ũndũ wa politics kana maũndũ ta macio. Ũhoro wa ũteti. Kũngĩkinya hena mũndũ ũngĩkorwo atĩ e thutha wa maũndũ maya mothe, tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga ona nyanake ici hihi nĩ ũteti wĩho, tondũ ndikuona maũndũ maingĩ hihi nĩ ũteti ũkoragwo ũkungĩtio wara, ũgakora imwana ici rĩmwe nĩ ndĩhe, nĩ andũ matiganĩte nĩgetha gũthũkĩria andũ angĩ rĩtwa. Kũngĩkinya kũrĩ na maũndũ ta mau, hihi no tũkorwo tũkĩarĩria ona andũ ta acio hihi makorwo magĩtigana na maũndũ ta mau, nĩgetha mũndũ harĩa agĩthiaga gũgĩthũkũma, ona ongorwo ekũhinga wĩra wake thaa 5, akaigua safe ona arĩ gũkĩinũka na gũkĩinũkĩria ciana, tondũ nĩ ũgũkora atĩ ndĩrarũmagĩrĩra riboti ĩngĩ nĩguo hakuhĩ andũ 67 makomete thibitarĩ gatagatĩ wa andũ na maũndũ mau mothe nĩ ũrakora mũndũ nĩ kahiũ athecetwo, mara nĩ arahũrirwo nĩ mĩkora. Thirikari nĩ ĩrũmarũmie mĩcibi yayo. Nĩguo, na andũ acio marakorwo magĩgĩka maũndũ ta macio chini ya maji rĩ, nĩ maumbũthũrio, nĩ maumbũthũrwo, na maikio ngono. Karatathi ka 7 nĩ cigemaine na andũ 3 a kuma kũrĩa gwa kĩndũ gĩtagwo Al-Shabaab, maratuĩka aya nginya nĩ mahutatĩtie na kĩndũ gĩgwĩtwo Al-Qaeda. Andũ aya 3 rĩ, kũratuĩka rĩu andũ megwĩtwo US rĩ, nĩ mararutire kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 10 mbeca cia kĩmarekani kana Gũkũ dola nĩ ya Marekani. birioni, gũkũ nĩ birioni Birioni cigana? ĩmwe turuma Nĩ birioni ĩmwe turuma igĩrĩ. Mbeca nyingĩ icio, Waheana mũhwa wa kũrĩa to ici ingĩkorwo irĩ. Nĩguo. Na tũratuĩka nĩ iragagia thirikari. Nĩguo. Tũkũmagweta marĩtwa, ithuĩ ciba ici mahetwo nĩ ngathĩti rĩ, tũtikũmagweta, Ũyũ wa nĩguo mbere rĩ, matigetĩe. aretwo atĩrĩrĩ, nĩwe makĩaga gũgĩtĩa tũngĩkĩmahe ngogo nyingaingĩ. Nĩguo. Ũyũ wa mbere kũratuĩka etagwo Sarad Here, nĩ wa kũrĩa Somalia. Ũyũ ũngĩ ndakorwo ngĩmuona aretwo Wauke Shah, Wisconsin. Nĩguo. Nĩ wa kũrĩa US. Na ũyũ ũngĩ ndakorwo ngĩona aretwo ũngĩ nĩ aheanĩtwo rĩtwa kweli? Maheanĩtwo rĩrĩ, marĩtwa metagwo Alias. Rĩake nĩ rĩrĩ, Ahmed Dirie. Oh, Ahmed Dirie. Tũgũkorwo kũũkindĩrĩra gũkũ karatathi-inĩ ga Standard ũhoro wĩgiĩ ma PS arĩa marathiĩ na mbere gũthũrimwo. Mũthenya wa ũmũthĩ no tũgũkorwo tũkĩrĩ na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ndereti ĩno tũmenye mawĩra mao nĩ marĩkũ na hihi wĩra ũrĩa ũkĩmetereire. Mũthenya wa ira ta ũrĩa tũkũhutĩtie rĩ, nĩ tũhutirie mũndũ ũgwĩtwo Julius Korir, ũrĩa nĩwe ũrakĩheirwo PS wa ũhoro wĩgiĩ na cabinet affairs. Na kanda ĩno rĩ, ona nĩ amwe a arĩa marakorirwo magĩtigwo arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari ya mũndũ thirikari-inĩ ya ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Uhuru wa Kenyatta. Yes, tondũ nĩwe ũkĩrũgamirie kĩndũ gĩtagwo devolution, PS. Na rĩu njamba ĩno rĩ, kwĩna marĩa ĩragĩkorirwo nĩ ĩgũkinyanĩria. No ona kũrĩ ũguo kwĩna ciũria nditũ mũno makĩria ĩragĩkorirwo ĩkĩũrio, mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ na procurement ya kĩndũ gĩtagwo CT scanners. He hĩndĩ yakĩrũgamirie rũhonge rũu rwa ũhoro wĩgiĩ na health, kana ũhoro wĩgiĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Kũratuĩka kĩgĩna gĩa ciringi birioni 7 nĩ kĩaneanĩtwo gĩa kũgũra indo ciĩtagwo CT scanners. Ngwĩciria nĩ cihũthĩkaga mũno makĩria kũrora mĩrimũ ya cancer na maũndũ ta macio. Ũhoro wĩgiĩ, ngwĩciria CT scan, korwo ndirahĩtia Nĩ ũhoro wa kũrora mũtwe mũno, korwo ndirahĩtia. Nĩ njũĩ mwarĩ wa Kahũthũ rĩ, Njoki rĩ, icio nĩ egũtũithĩrĩria. Ndagĩtarĩ. Ĩĩ, nĩ ngũmũria wega, ndikahenie mũingĩ, no ngwĩciria kaũgĩ karĩa kanini ndĩnako kegemeire na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ, nĩ gũthũrima ũhoro wa mĩtwe, mĩrimũ ĩtiganĩte. No na gũkĩrĩ ũguo rĩ, kwĩna maũndũ ũrakiugire nĩ egũkinyanĩria, nĩ egũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ mekũmũrĩkwo na njĩra yagĩrĩire mũno makĩria, gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũhĩngĩcana thĩinĩ wa cabinet ici ciothe, tondũ we nĩwe rĩu ũgũkorwo agĩbara na gũtabarĩra mĩhang'o ĩno na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria. Ndakorwo ngĩona mũndũ ũgwĩtwo Dr. Chris Kiptoo. Nĩguo. Ũyũ arakorirwo agĩthukĩrwo gĩturwa kĩa PS thĩinĩ wa ministry ya Treasury. Nĩguo. Kana ĩrĩa ngũkĩhoka mũnene wake gũgĩtuĩka Professor Njuguna Ndung'u. Nĩguo. Na onake no ndĩragĩkorirwo ngĩigua mĩario ĩrĩa arakorirwo akĩaria na maũndũ marĩa arakiugire nĩ agũgĩkinyanĩria, ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa marĩhi ma magoti. Nĩ arakiugire maũndũ mau mothe nĩ magũkorwo magĩkwo review kana magũkorwo magĩthũrimwo kerĩ, nĩgetha gũkĩonekana hihi magoti marĩa mangĩkorwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ atĩ nĩ makorwo magĩkundakunderio, na arĩ mũingĩ ũkĩhote gũkorwo ũkĩhũthahũthĩrwo nĩ mũrigo wa kũrĩha magoti maingĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Ona mũndũ ũgwĩtwo Raymond Omolo rĩ, nake ararĩ gũkũ, egũkorwo PS wa kũrĩa kwa Interior, akĩrũgamĩrĩra maũndũ matiganĩte megamine na State Department of Interior and National Administration. Nake nĩ arakiugire nĩ megũtigĩrĩra atĩ megũkorwo makĩrora maũndũ, no kĩrĩa mũno makĩria arakĩmũrĩkire rĩ, nĩ ũhoro ũyũ wĩ kaunti ya Nairobi hamwe na kaunti ingĩ, ũhoro wa kwaga ũgitĩri. To kaunti ici o toguo kũgwetete, ũngĩrora kũndũ ta Baringo kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo president arĩ kuo Ona kiumia, ona rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ cattle rustling, hena ũhoro ũragĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ icio, ũgakora ona by the way mũno mũno nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Nĩ ndĩrakorirwo ngĩrorera taariba handũ na ndĩrakorwo ngĩona kũrĩa kaunti ya Laikipia andũ nĩ ahutie mũno, tondũ ona nĩ ndĩrakorirwo ngĩona mũndũ wetagwo Ole Kapalo, ũrĩa wakĩrĩ speaker. Francis. Francis Ole Kapalo. Akĩaria akiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũthĩngĩcĩra kaunti ya Laikipia na gĩkĩro kĩnene, tondũ nĩ ũrakora kũratuĩka rũrĩrĩ rwa Pokot nĩ rũkaga na rũgakorwo rũgĩtahĩra ng'ombe cia kuma andũ a Laikipia, na amwe ao magathiĩ makora mĩciĩ yao. Na hihi ngakĩrigwo kana gũkũ no gũgĩkũria kaunti ĩno ĩ, kana no gũkĩmĩcokia thutha. Hihi ndirakĩmenya mĩtaratara ya thirikari na kaunti ya Laikipia, tondũ nĩ ĩhutĩtio makĩria. Ũkĩririkana ona mwaka o ũyũ mweri-inĩ hau wa kana nĩ gwakĩrĩ na thogothogo nene mũno kũrĩa Olmoran, na thirikari nĩ yakĩgeririe gũkĩhorahorerio, no ngorwo maũndũ mau matikĩrĩ makĩthira, gũkĩhoka thirikari no ĩgũgĩikia mĩtaratara mĩagĩrĩru ya gũthũrima na kũrũa na mĩkora ĩyo ya ng'ombe. Na nĩguo na ta nginya PS nĩ araugire atĩrĩrĩ, andũ nĩ marauga nĩ kũhũte, andũ nĩ marauga kwĩna ng'aragu, no arauga atĩrĩrĩ, gũkorwo kwĩna economy njũru, gũkorwo andũ marĩ ahũtu, ti kuga gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩa mũndũ aingĩrĩre thĩinĩ wa crime, kana gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa gũthoga thayũ wa bũrũri, gũthoga meciria ma andũ arĩa angĩ. O mũndũ rĩ, akorwo akĩhingũra matũ make na maitho make amũigue wega, tondũ nĩ mekũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo CS, mũndũ ũgwĩtwo Kindiki, makorwo makĩmũrĩka maũndũ maya mothe na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria, na maabitha a borithi gũtigĩrĩra nĩ makorwo magĩkũra mĩri ĩno mĩũru ya gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wacokereria. Andũ angĩ marakorirwo magĩthũrimwo mũthenya wa ira nĩ hamwe na James Muhati wona wa planning, mũndũ ũgwĩtwo Harry Kimutai wa kũrĩa kwa livestock development, na mũno makĩria aya erĩ rĩ, ngwĩciria megũkorwo makĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo agriculture. Mũndũ ũgwĩtwo Josephine Borori wa kũrĩa kwa health, kwa kĩrũgamĩrĩra kĩndũ gĩtagwo health standards and professional management, gatagatĩ ka angĩ aingĩ arĩa marakorirwo magĩthũrimwo mũthenya wa ira, na no megũkorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩthũrimwo. Na no wega tũkĩmenyithie mwĩroreri atĩ Ũthũrimi wa ma PSs nĩ ũrakĩrĩ na ũtiganu mũno na ũthũrimi ũrĩa wakĩhanĩkire wa ma ministers, o ũndũ ũmwe na ũrĩa wanahanĩka, tondũ mũthenya wa ira, ta rĩu ũhoro ũyũ wa treasury, arĩa marakoragwo magĩthũrima mũndũ ũgwĩtwo Dr. Chris Kiptoo, ti kamĩtĩ ĩgĩthurĩtwo atĩ nĩ ya gũthũrima ma ministers, no a member a kamĩtĩ ĩrĩa ya kĩgĩna. Guoka Ndende Nyoro nĩo akĩrĩ ho ũhoro-inĩ wĩgiĩ budget, nĩo maragĩkoragwo magĩthũrima mũndũ ũyũ ũrĩa ũgũgĩthiĩ gũkĩrũgamĩrĩra ministry ĩno thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ gĩa PS. Twaingĩra thĩinĩ wa ngorwo nĩ ta ministry ĩno ya Ya health. Ya health kana iria ingĩ, ũragĩkora rĩu kamĩtĩ ya mbunge kana ambunge arĩa mathurĩtwo marĩ kamĩtĩ-inĩ icio, acio nĩo marakorwo magĩthũrima PS. Ngwĩciria kau nĩ kaũndũ kega mũno makĩria, na nĩ wega mũndũ akorwo akĩnyita, tondũ andũ mararia, andũ aya othe rĩ megũthiĩ kwĩ Musalia, megũthiĩ kwĩ Wetangula othe rũcinĩ rũrũ, na nĩ ekũrĩkia ndegũkĩnoga mũno, no rĩu nĩ wagĩkuũkĩrwo nĩ kaũndũ kau na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Karatathi gaka nĩ ũhoro wĩgiĩ na ngombo. Kwĩna andũ makombaga kũrĩa mĩrũni cia kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ, na rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, ona gũkĩrĩ ũguo rĩ, president nĩ ũkũririkana ica ikuhĩ rĩ, nĩ erĩgĩte gũkorwo akiuga andũ nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩrio na makorwo makĩrutwo gwa CRB. No ningĩ ona makĩrutagwo gwa CRB rĩ, to kũrutwo ũguo, kũrĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkũrũmĩrĩrwo. Rĩu nĩ kũratuĩkire atĩrĩrĩ, gatagatĩ rĩu ga thaa ici rĩ, kana ta mweri ũmwe gũka rĩ, nĩ megũkorwo makĩheo kanya ga gũkorwo makĩrĩha nuthu. Tuge angĩkorwo wakombete 6,000 rĩ, ũrerwo rĩu nĩ warengerwo by half, ũrĩhe 3,000. 3,000. Kamũira ndamathi ĩno ĩgĩthirĩte. Ngwĩciria no kaũndũ ga gũkĩgeria, na arĩa magĩkombithagia rĩ, nao matigakiume ũguo, na arĩa magĩkombete rĩ, nao makĩigue bata wa thirikari ĩno njerũ na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Ngwĩciria kau nĩ kaũndũ kega, no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩthĩngĩcĩrwo na hihi maũndũ megũkorwo makĩrorwo na njĩra ĩkĩhana atĩa. Macio nĩ mamwe maingĩ ma marĩa magĩkĩrwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard. Na hihi kara kaũndũ ka mũico tũngĩmũrĩka rĩ, karatathi ga 12 rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ na secondary schools, kũrĩa tũkũhutĩtie cia junior na kĩ. Na rĩu ona tukiuga andũ mathiĩ kũrĩa secondary rĩ, nĩ kũratuĩka andũ matirĩ na mabuku ma kũigana. Kwanja gũkũ rĩ, ndakorwo mbica ĩno nĩ ya kũrĩa kwanyu Njoro. Njoro Girls Njoro High Girls School High. students. Koguo thirikari nĩ ĩgĩbatiĩ ĩgĩtware mabuku thĩinĩ wa secondary schools, nĩgetha arutwo makĩhote gũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Nĩ ngũreganĩte na ũhoro ũcio, no rĩrĩa ndona mũkũrinũ rĩ, ndamenya Wamenya. Njoro. Menya nĩ Njoro. Ũngĩigua mũkũrinũ taumĩte Girigiri kana Njoro, ũcio. Ũyũ nĩ fake. Si mũkũrinũ. Tũthiĩ gatuni. No nĩ ũhoro mwega, tũkwĩhoka atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ na gĩthomo nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria, na arĩa makĩnyitĩrĩire rũhonge rũu nĩ megũkorwo makĩhingũra maitho. Karatathi-inĩ ga 16, nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ gũkwĩrĩte atĩrĩrĩ, gatuni-inĩ gaka ngathĩti ya The Standard, mũndũ ũgwĩtwo president wa bũrũri wa Kenya, mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto rĩ, acoragwo na kĩremba kaingĩ tondũ nĩendete kĩgoco mũno na nĩendete kũrũngĩrĩria maũndũ mũno. No ũmũthĩ rĩ, ona nĩahakwo maguta, tondũ ekĩrwo harĩa na mbica ya jeshi kana nguo cia jeshi. No acoka rĩrĩ, handũ ekĩrwo kĩrauni rĩ, Ngobia ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ekĩrwo rĩ, mũtharaba wa kanitha. Ĩna mũtharaba. Na mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto rĩ, nĩ mũndũ ũhĩmbĩirie ũhoro wa ngũuga wa ũkristiano kana wa ũndini na gĩkĩro kĩnene. Ona nĩ ũgũkĩona nginya o Sunday nĩ akoragwo makĩrũrũngana na arĩa athiriti ake gũgĩthiĩ makanitha-inĩ, makiuga nĩ gũcokia ngatho, na koguo nĩ mũndũ ũkĩingĩranĩte mũno mũno na ũhoro wa kanitha. Na nĩkĩo tũgũkĩona nginya kĩrauni gĩkĩ gĩake, handũ ha kĩrauni gwĩkĩrwo gĩkĩrĩtwo mũtharaba. Na haha ndakorwo ngĩona nginya akĩrĩ na nĩ microphone, ngwĩhoka ĩrakĩaria haha. Na akĩrĩ na mathaga maingĩ megiĩ ũnjeshi na gũkĩonania atĩ ũyũ nĩwe commander. Na mĩario ĩrĩa ĩrauma kanua-inĩ gake rĩ, "I want to remind the world that Kenya is a sovereign state, my friend." No rĩrĩ, he mũndũ ũngĩ ũrauma na hau thutha akamwĩra, ndũtige mĩario ĩyo, ũrauga atĩ nĩ tũnyitanĩte, ũrauga nĩ sovereign kuga atĩa? Ndũhorere, tondũ wa rĩrĩ, akamwĩra, "Your Excellency." Ndũrathikĩrĩria, aramwĩra atĩrĩrĩ, mũnene, ndũkire. Ndũhorere. Koko ugire atĩa? Aramwĩta wega "Your Excellency". Nĩ andũ arĩa mokaga kũhererera mũndũ rĩrĩ, rĩrĩ ta MC kana mũndũ akĩaria. Rĩrĩ ũraruta speech yaku harĩa rĩ, ngũkĩoka he kaũndũ ũkũriganĩirwo rĩ, agoka gũkũririkania. Rĩu ũyũ rĩ, agĩũka amũheherera, amwĩra wĩ mũtongoria mũnene. Amwĩra tathoma na gĩthũngũ. Atarauga, "Your Excellency, the previous administration sold that to the Chinese too." Atĩ nginya sovereignty rĩ nĩ yendirio. Atĩ ndũtige kuga atĩ bũrũri ũyũ atĩ nĩ a sovereign state. Ĩĩ. Rĩu tiga state kwendio, rĩu nginya sovereign rĩ nĩ yendirio, atĩ gũtirĩ na bũrũri ũcio. Gũtirĩ na- Tũĩ nũ na ithuĩ tũtikũmũgweta tũtigacũngĩrĩrie ngũĩ, no ngwĩciria nĩ kaũndũ gabatiĩ gũkorwo kĩmũrĩkwo. Na hihi ngathĩti ĩno ĩrageria kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ manjĩrĩrie kũruta wĩra, nĩ matigane na previous administration. To kaũndũ gekĩkire atĩ Ngai o kaũndũ gekĩkire, ĩĩ. Gatuni kau nĩ Nĩkĩo ũcio kangenia. ũkire. Korwo Nyoikia wa Mwangi auma haha angĩanjĩra kau nĩ kamuoya. Nĩ kamuoya. Ta ngwĩciria nĩ kega kau rĩ, onani nĩ kangenia mũno makĩria. Tũthiĩ nginya karatathi-inĩ ka mũthia. Karatathi ka mũthia rĩ, ka ngathĩti ĩno ya The Standard ĩrahutia ũhoro wĩmainie na mathako. Njamba ĩkenete haha mũno makĩria, no ĩkenete rĩ, ĩroneka tarĩ kũrĩra ĩrarĩra. Gĩtũmi nĩ arauga nĩ arahinyĩrĩrio. Ndĩraria mũndũ wĩtagwo CR7 Cristiano Ronaldo, mũthaki wa Manchester United ihinda-inĩ rĩrĩ, anagĩthakĩra kĩrabu gĩkĩ kwa ihinda iraya mũno makĩria. Rĩrĩ nĩ rita rĩake gũkorwo agĩcoka gũkũ. Akĩrĩ o mũnyinyi rĩ, arĩ gũkũ, ningĩ agĩcoka agĩthiĩ kĩrabu-inĩ kĩa Real Madrid, agĩthakĩra kũu. Nĩ acokire agĩthiĩ kũrĩa Juventus, na rĩu agĩcoka gũkũ kwa Real Madrid. Na rĩu gũkĩrĩ na nĩ arakiuga nĩ ahinyĩrĩirio mũno makĩria nĩ kocha wake, mũndũ ũgwĩtwo Erik ten Hag, na nĩ magĩkoretwo makĩrĩ na ngucanio haha na harĩa. No kĩrĩu Ronaldo athiĩte na gwĩprove, ona ekĩrwo ndagĩka nyinyi akaingĩra harĩa ona na mĩaka 37 agabu. Na akageria kũrehe mũthako ũcio in another angle. Nĩguo. Rĩu njamba ĩno rĩ, ĩrauga ĩhĩ ciigana nĩ cigana. Niĩ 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 ũhoro ũhoro wa kĩrabu nĩwarema. Gĩkĩ na tũngĩhoka maybe World Cup ĩgĩgĩthiĩ gũgĩthira nĩ tũgakorwo tũkĩmenya mũrũgamo rĩu wake, kana nĩ agakorwo agĩgĩthamĩra hihi kĩrabu kĩngĩ, kana nĩ agakorwo akĩingĩra rigi-inĩ ĩngĩ. Na ũkĩririkane agĩũka augaga arenda gũthaka Champions League. Nĩguo. Na ndiũĩ kana nĩ maramĩthakire. Ĩhĩ, matinathaka, ona gũka gwake gũtingĩtũma mathake. Rĩu no athire kĩrabu kĩrathaka Champions League. Ta kĩrabu gĩa Chelsea. Ĩĩ, ta Chelsea. Na gũtuĩka Chelsea thikũ ici nĩ ĩrangũithia Nĩ mũno. ĩrateng'erio ũru Nĩ mũno. kĩrabu nyendete mũno, no thikũ ici Ĩĩ, nĩ kũrathiĩ ũguo. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Sadio Mane. Sadio Mane rĩ, Ndarĩria ciake. Aretirwo ena injury. Ĩĩ, nĩ aumĩrire magĩthaka na timu ĩtagwo Werder Bremen, athakagĩra kũrĩa Bayern Munich. No na kũrĩ ũguo rĩ, Senegal rĩ, matitigĩte Sadio gũthiĩ. Mane nĩwe wathakagĩra kĩrabu kĩa Liverpool. Nĩwe ũyũ agĩcoka agĩthiĩ kũrĩa Bayern Munich. Ĩĩ, rĩu no wĩ kũu, na rĩu nĩ aretirwo thĩinĩ wa mbĩtĩka ici, agakorwo agĩteithĩrĩria timu yake. Koguo ici Na icio mũthenya cia wa mbere ũmũthĩ rĩ, ndagũkorwo agĩthaka kana? Aya gũkorwo ndegũkorwo agĩthaka, no kũrĩa rĩ, nĩ nyonaga nĩ mahanyũkagia treatment. Hihi no megũkorwo magĩkĩmũrora, nĩgetha gũtigĩrĩra nona mũndũ ũyũ bado ona arĩ harĩa bench rĩ, nĩ andũ arĩa makoragwo magĩteithia timu na njĩra nene mũno makĩria. Akorwo no Ona ũririkane ũhoro ona ũhoro wa meciria rĩ, Nĩguo. ĩ ũhoro gũbanga Psychology. psychologically rĩ, ĩ gũbanga ona arĩa maragĩthiĩ gũgĩthaka. Nĩ mũndũ wĩna experience. Ona tũkĩrora nginya mũthako wake, nĩ ndamũrũmagĩrĩra mũno rĩrĩa athakagĩra kĩrabu kĩa Liverpool. Nĩguo. Ũrĩa akĩgeragia gũthaka, no ngorwo ndauma kuo acoke aingĩre, combination yake harĩa mbere nĩ yakoragwo ĩ mũthako mwega mũno. Nĩguo, na nĩ ũhoro wa ma, tondũ ũngĩrora nginya Liverpool kuma athiĩ rĩ, nĩ ĩrambĩte Nĩ ĩgeretie gũtebeba, gũtebeba. Nĩ hĩndĩ ĩrakinyĩra wega. Na tũkĩaria mũndũ ũgwĩtwo Sadio Mane rĩ, nĩ egũteithia kĩrabu gĩkĩ. Ngũkũheaga mũhano wa Ronaldo, hĩndĩ macindire mbĩtĩka ciĩtagwo Euro. Magĩcinda mbĩtĩka cia Euro mwaka wa 2018, mũndũ ũgwĩtwo Ronaldo nĩ aumĩrire, no ona akĩumĩraga athire bench akĩanjia gũchia athaki na makĩhota mbĩtĩka ĩno. Koguo andũ ona aya athaki ta aya matiendaga gũtigwo, ona kana ndegũkorwo thĩinĩ wa kĩharo, ona ĩ harĩa nja nĩ ekũmahe motivation. Nĩ egũkorwo akĩonithia andũ arĩa atĩ ona itarĩ ho. Nĩguo, na njamba ĩno ririkane nĩyo yamateithirie gũkorwo makĩhota ngoga cia kĩndũ gĩtagwo AFCON. Mbĩtĩka By the cia way, AFCON, koguo nĩ njamba ya Senegal nĩo mahotire AFCON. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ ndĩkũririkana. Nĩ njamba ĩno Na nĩ mwanake mwega, nĩkũmateithia. nĩ mwanake mwega, nĩ njiguaga rĩrĩ. Nĩguo. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Senegal rĩ, nĩ ageretie kwarahũra hihi wangorwo nĩ ta matũra ngũrani, gwaka mathukuru, Nĩguo. gũkorwo agĩbacĩrĩra ciana, the street families, na augaga ye ndendaga maũndũ manene, ĩ atĩ onekane na maũndũ manene. Nĩguo. Ũndũ mũnene ũrĩa angĩkorwo enaguo nĩ andũ a kũrĩa kwao Senegal makorwo marĩ na maica mega, magĩteithĩka. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Bamali nĩ akĩte nginya thibitarĩ. Nĩ njamba ya mwanya mũno makĩria. Na hihi ndona mwerekeri witũ nĩ atuongerera ndagĩka 2 rĩ, no tũrore nginya hihi nginya squad yao nĩ ĩkĩgwetetwo haha, na mũndũ ũngĩ wa bata mũno makĩria thĩinĩ wa squad ĩyo nĩ coach wao. Njamba ĩno nĩ yathakagĩra kĩrabu gĩkĩ kuma tene, na njamba ĩno rĩ, ĩtagwo Ũgwĩtwo Aliou Cisse. Aliou Cisse rĩ, athakagĩra kĩrabu gĩkĩ kĩa kana athakagĩra timu ĩno ya bũrũri ya Senegal. Nĩ endaga gũkorwo makĩhota gĩkombe gĩkĩ no ndahotire mũthaki. Rĩu arakoretwo ageretie mũno makĩria gũkorwo akĩhota gĩkombe kĩa AFCON. Nĩ arakorirwo akĩhota. Nĩ arakĩoire. Gĩkombe kĩa World Cup rĩ, rĩu nĩkĩo ningĩ kĩrorereirwo mone kana no magĩkorwo magĩkĩinũkia me timu ya mbere ya Africa gwĩka ũguo. Nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera mũno makĩria. Mwaka wa 2010 rĩ, twarĩ hakuhĩ gũkĩhutia South Africa rĩ, maũndũ marĩa mekirwo nĩ Uruguay rĩ, tũtikariganĩrwo. Matiarĩ mahoreru. Tũkwĩhoka rĩu timu ĩno nĩ ĩgwĩka wega na ĩkorwo ĩkĩinũkia nguge. No ĩyo niĩ nĩyo timu ĩrĩa ndĩra support ya kĩrĩrĩ ya Africa. Kwĩna timu Ũra ingĩ support timu ĩrĩkũ? ndĩra support Senegal Africa, na nĩ ngũkĩhoka atĩ nĩ megũkorwo makĩinũkia nguge. Ona niĩ no ndũgame na Senegal. Kwĩna Senegal, kwĩna Morocco ĩkuo. Cameroon, kwĩna Morocco, twĩna timu ithano. Ghana ĩkuo. Ona Ghana, ona Ghana ĩho. Ghana he Na tũmũndũ he timu tũmũndũ ĩngĩ ĩmwe. he athaki meho ma kũrĩa Ghana ĩ. I think they are brothers. He mũndũ wĩtagwo Jordan Ayew na Andrew Ayew. Nĩ athaki nyendete. He hĩndĩ mathakagĩra, He nĩ hĩndĩ ka mathakagĩra kĩrabu kĩmwe. nĩ Southampton kana Nĩ Swansea. Swansea City, he hĩndĩ mamĩthakagĩra na nĩ athaki ega onao makĩrongorerio gũkorwo magĩthaka World Cup Nĩguo. na no tũgũkorwo tũkĩmarora. Niĩ ngũkorwo na timu ya Senegal gũkũ Africa na kũrĩa nja no ndũgame na Brazil. Ĩyo nĩ ndĩmĩrorete mũno. Nĩguo. Ndaigua ta twahutania hau ha Brazil kuma tene rĩ, hĩndĩ ya Kaka ndakoragwo ndĩ wa Brazil. He handũ twathiaga na mũthee witũ, senior Gĩthĩnji, he handũ tũtwaraga twĩna my brother njamba ĩtagwo John Kariuki kuma kũrĩa Rwaka. He handũ twathiaga hĩndĩ ya ma World Cup. World Cup nĩ ĩronanio nyũmba na ũkauga aca tũthiĩ tukone harĩa na athuri. Rĩu No rĩu tũgagĩthiĩ hĩndĩ ĩyo kĩrĩ ka boy rĩu boy. nĩ kaboi kanini twakĩgũrĩrwo mandathi ona tũtiarĩhagio. Rĩu no ũkĩrĩha twakĩingĩra kũrĩa, twakorwo twĩna time njega na nĩkĩo ngwĩciria ndakorirwo ngĩenda nginya gabira mũno makĩria. O wendo nĩ twabuataga Brazil na njĩra nene mũno makĩria, Ronaldo senior, mũndũ ũgwĩtwo Kaka, andũ magĩthaka gabira hĩndĩ ĩyo karĩ na cama, reke njuge, ona ta ihinda rĩrĩ ona gũkĩrĩ ũguo maũndũ no magĩthiaga magĩcenjagia. Ũguo no twakĩroragĩra andũ ta acio. Gũgĩũka rĩu gũgĩte gũcenjetie, Neymar Junior magĩũka magĩkĩjoini, no tũgweterera tuone ũrĩa megũgĩka. I think Last no time no nĩ mekire wega ũru mũno. I think no wega ũkĩmenyithi mwĩroreri ndwatuĩkire mũthaki. Ndwatuĩkire mũthaki. Watuĩkire mũmemerekia wa mathako na wĩ editor wa mathako Nĩguo. na wĩ ball boy. Ndĩ ball boy. Rĩu rĩ, niĩ ndathiĩ kũrĩa cukuru rĩ, ndageria gũthaka gabira, nĩ ndathakaga ona thaa ici no thake, no rĩu nĩ hakĩrĩ kĩrĩa gĩtagwo professional football. Ndiakĩingĩririe ũhoro wĩgiĩ na professional football, ndambĩrĩirie gũthaka kĩndũ gĩtagwo badminton. Nĩ kamũthako kega gathakagwo na shuttle. Ndagathakaga ndĩ high school. Shuttlecock na andũ arĩa othe akuhĩ rĩ, kamũthako kau nĩ Guoka maingĩranaga nĩko nako wega. tũingĩranaga nako. Ĩĩ, na nĩ twathaka rĩu ona nĩ kũhota kũrogota rĩrĩ, he indo ciĩtagwo smash. Wa smashĩrwo rĩ, ũgakorwo ũkĩrogota wega na maũndũ mau nĩ magakorwo makĩrĩ mathaka mũno Na nĩ makĩria. kamũthako karĩ kega mũno. In fact ona rĩmwe nĩ twaiganagĩra mbeca. Ũgakora rĩu ũrĩa ũgũkĩhota akoya mbeca icio. Nĩguo. Twakorwo tũgathondekete, I think twagathondekete dining hall-inĩ ya cukuru. Nĩ kamũthako kega mũno. Nĩguo. Na rĩrĩ, etagwo David, mũriũ wa Chege, Njuguna wa Chege. Njamba ĩrĩa yatũrũgamagĩrĩra captain itũ rĩ, yetagwo John Chege Mbũrũ, na ĩgeithĩke mũno makĩria, ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Isiolo. Nĩ njamba ya mwanya mũno makĩria na nĩ ĩtũrũmagĩrĩra ona kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩ twendete mũno makĩria. Nĩ njĩra mũthuri hau nĩ hega ĩkĩ nĩ tũrĩ metha rĩmwe, tondũ nginya ũmũthĩ no athakaga mbĩtĩka icio, atwĩre hihi kĩoneki gĩake nĩ kĩrĩkũ mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ na badminton. Ageithĩke mũno makĩria. Rĩu tondũ rĩu mũbira wakiuma kũrĩa rĩ, na kĩharo gĩagĩkorwo gĩ kĩmwe, hena nĩ game ĩyo ĩbatiĩ gũthakwo indoors, no rĩu kũrĩa matũra rĩu ũhoro wa atĩ indoors nĩ game ici twathakaga rĩu tũgĩthiĩ kũrĩa mbĩtĩka-inĩ iria ingĩ, rĩu twagĩthakagĩra o hau nja. Rĩu mũbira wagĩũka rĩ, nani tondũ ndĩ ball boy no nginya ndĩka atĩa, ndĩgũtha mũbira. Rĩu rĩ, kaingĩ na kaingĩ mũbira wauma nja nĩ niĩ ndamatũmagĩra. Rĩu nĩho rĩtwa ball boy Ball boy rĩakiumire. Ĩĩ, arĩa makĩũragia ball boy rĩaumire kũrĩ, rĩaumire hau. Nĩ ndamacokagĩria mũbira kĩharo. Ball boy nĩ andũ arĩa makoragwo me kũrĩa na mũno makĩria makoragwo Ona nĩ tũmwana tũkũmwona, in tũnini. fact nĩ tũkũmwona ona hĩndĩ ĩno ya World Ya Cup. World Cup, Nĩ ĩĩ. tũkũmwona. Nĩguo. Ona nĩ ndĩrakorirwo ũkĩndarĩria wega mũno kwĩna ũgarũrũku mũnene mũno thĩinĩ wa World Cup. Nĩguo. Ndakorirwo ũkĩnyonia referees atumia arĩa magũkorwo magĩgĩthakithia mathakithia World Cup. In fact, nginya lines women arĩa magĩkoragwo harĩa maroraga kana ĩ offside kana referee handũ atanona nĩ hathiĩ ũru. Ona ndĩrakĩrwo ngĩona ona airĩtu nĩguo nĩ nginya kũrĩa kwa maingĩrĩire. VR no megũkorwo Kwa makĩheo kwa kanya. VR. Na rĩu nginya thaa ici rĩ, nginya kwĩna mũbira mũbira rĩ, offside rĩ, nĩguo rĩheanaga offside. Rĩu tiga raini ĩrĩa tũracoragĩrwo nĩ VR na kĩ, hena kanyamũ gekaretwo ga sensor gekĩrĩtwo thĩinĩ wa mũbira, ge thĩinĩ wa mũbira Eh, karĩ no mũbira. no kamenye Eh, ge mũbira. gatagatĩ wa mũbira mũbira weko nĩ ũkĩrĩte he kaũndũ mararora offside na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũrona offside ĩroragwo mũndũ agũthire mũbira atĩa. Rĩu koguo ũgĩthiĩ harĩa rĩ, nĩmegũkorwo makĩmenya. He kaũndũ He gekĩrĩtwo ũndũ sensor. he ũndũ ndaroraga ũrĩa ũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo offside kĩrarorwo, nĩgetha mũbira ume kũgũrũ-inĩ gwaku rĩ, kana mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũkwamũkagĩra mũbira ũcio kana nĩ akĩrĩte raini. Ngwĩhoka ũguo nĩ ndathomete kaũndũ ta kau. Nĩko nĩguo hathiaga, kana nĩ hetũkĩte defender. Defender nĩ rĩu wa mwena last man. The last man. Harĩa gĩkinyĩte. Na rĩu nginya nĩ mararehire kĩndũ gĩtagwo sensor ĩkorora maũndũ macio mothe. Rĩu koguo VR nĩ ĩgũkorwo ĩ faster. Tũkoretwo tũgĩ complain VR ĩ kahora, VR ĩhana, no rĩu rĩ, VR nĩ ĩroneka ta ĩgũteng'ateng'eria maũndũ. Mũndũ ũgwĩtwo Terry nĩ oĩ cia mũbira kana oĩ irĩkũ? Terry rĩ, nĩ ngũkwĩra ithuĩ ona twaikĩria rĩ, nĩ ngũkwĩra no he kĩndũ anjĩraga kũ zoom, anjĩraga kũ gain maũndũ macio rĩ, wamũria mau ndangĩrigwo. No Kũ ma zoom mũbira rĩ, na focus. Twenderea ona nĩ nguona ta egũcũnga na angĩcũnga nĩwe nĩ ũru. Rĩu tũikĩrie atũcokererie atũ focus twĩna rĩrĩ mũgeni wĩtagwo Joseph Mutua Ndonga kuma kũrĩa Gĩthũrai. Tũgũkorwo tũkĩrĩ nake haha tũkĩaria maũndũ megiĩ na ũtongoria wa bũrũri, mũno makĩria tũgĩthũrima nginya ũhoro wa ũthũrimo wa ma PS, tũhutie nginya ciĩgemanie na kaunti ici ciongererwo rĩ, twĩke atĩa, tũranie ciũria icio ciothe. Tũma tũkorwo twĩna wakiri ũgwĩtwo wakiri Gĩceha, no anjĩra nĩ akorwo akĩnyitwo nĩ mĩhang'o. Mawakiri nao nĩ athuri a mĩhang'o na atumia a mĩhang'o, na koguo nĩ tũkũmwĩtĩkĩria nĩ ũndũ wa wĩra. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no tũgũkorwo tũkĩmwetha na nĩ tũkwenda tũkorwo twĩ nake nĩgetha atũteithĩrĩrie gũkorwo tũkĩmenya kĩwatho rĩ, maũndũ maya nĩ matĩkĩrĩtio, maũndũ macio mothe. No ona gũkĩrĩ ũguo, tabarĩra no nginya ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Tũgũkorwo twĩna mũthuri ũgwĩtwo Joseph Ndonga, tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ macio mothe ũhoro wĩgiĩ na ũtongoria wa bũrũri. Twambe twĩkĩrie hanini, tũgĩcokerie tũcokerie na ndereti ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ ũguo. Ndũgathiĩ haraya, rĩa kona kama wa Gĩthĩnji. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Chege. Ngai angĩkanenda tũgacemania nawe haha mũthenya wa rũciũ, tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa magakorwo meyumĩrĩtie mũthenya wa rũciũ. Na ũririkane rũciũ nĩ WCW. Ũgoka tũgĩtwĩraga rĩrĩ WCW gakũngũĩra mũthenya wa rũciũ, na ndũgakũngũĩre arĩa me gũkũ ateri na arĩa angĩ tũkĩrutaga wĩra nao, tondũ acio nĩo ngakũngũĩra. Rĩu nawe ũgoka wĩna rĩrĩ. Nĩ ngoka nakwa. Ũgatwĩra ũrakũngũĩra rũciũ, na nĩ hagakorwo hakĩrĩ hega mũno makĩria. Tũikĩrie, tũgĩcokerie tũcokerie na ndereti ĩyo na mũthuri ũcio ũgwĩtwo Joseph Ndonga. Mũthuri ũgwĩtwo Njũgũna wa Chege toguo akiuga egũkorwo agĩcoka kũrĩa newsroom, na mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ egũtũharĩria ũhoro wĩmanie na he andũ marenda kũmenya maguta rĩ, maragũire na ciringi cigana. Ndaigua andũ makĩrakara mũno atĩ maguta rĩrĩa magũa matiragwo, na rĩrĩa magũa rĩ, magũaga na gaciringi kau, no rĩrĩa kongererwo we atĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkaga. Macio mothe kuma kũrĩa kwa Ibra. Njũgũna wa Chege haha na nĩ cia mathako mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkwĩra ũhoro ũkĩmainie na Ronaldo rĩ, nĩkĩ marorania na kĩrabu gĩa kĩa Manchester United, na hihi eharĩrĩirie atĩa thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia World Cup iria atia ciatigia o thikũ 6. Ngwĩciria tũgĩkorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wacio tũmenye ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩkĩhana ũguo. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mohoro-inĩ maitũ, no ihinda-inĩ rĩrĩ tũikĩrio hanini tũgĩcokerie tũcokerie na ndereti. Tabarĩra yarĩ Kiumangũ-inĩ no ĩrathiĩ na mbere gũkũ Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Ndũkahutie mũtambo.